Wabarakatuh. Allahu Akbar. Yes, Kamal. Yes, Njoroge, good morning. Good morning, Mr. Kamal. Mr. Kamau ako poa sana. Ehe. Mr. Njoroge ako aje? Mimi niko fiti kabisa. Kutoka Hang'ang'ira. Yetagwo Hang'ang'ira. Watu wa Ũngĩkanenda Hang'ang'ira. Gũthiĩ gwitũ, uge ũigĩrwo stage ya Hang'ang'ira. Waigĩrwo stage ya Hang'ang'ira ũrie, ũrie no tikuo ngĩikaraga mũno. No kũ nĩkuo njiarĩirwo. Ah, si tusalimia wa wasee. Hang'ang'ira. Hang'ang'ira. Andũ othe a Hang'ang'ira, reke ngũtarĩre rĩu nĩ ta kuma ha. Hang'ang'ira gũcoka na mwena wa left rĩ, wa right rĩ, gwĩtagwo Mũhathĩ. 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 Haya, gũcoka ũũ rĩu nĩ ngemwa ya nginya mũnanda-inĩ. Nĩguo. Na kĩhuha, ngemwa kĩhuha. He kĩbabu, kĩbabu wakĩrĩkia tiyo gĩthiaga gĩthĩga. Nĩguo. Na ĩngĩ nĩ kĩbabu, nĩ ikinũ, nĩ ikinũ ũcoke na gathaithi. Nĩngerete bara ĩyo ya rami. Nĩthiĩte nayo. Ya ikinũ gũthiĩ kĩrĩa. Ũkomire harĩa Gĩthĩga. Ĩyo ya ikinũ gũthiĩ Gathĩga rĩ, yarĩ yume Gĩthĩga yũke hĩtũkĩire ikinũ ĩthiĩ nginya Karia, ĩthiĩ nginya harĩa Riũki handũ hetagwo ha mbarĩ ya Gĩthirĩ. Rĩu ĩgĩkinya ikinũ nĩkĩo iguaga andũ acio makĩnegena. Ndũkamake na nĩmatige kũnegena, tondũ bara ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere gwakwo, nĩ ĩkũrĩka. No ngũconfirmire ũguo. Rĩrĩ president arokĩte Gĩthũngũri, Gĩthũngũri, ũhoro ũcio nĩ ũracirirwo. Na githĩ ndũnia mũcimo kagwarĩria hau? Ĩyo bara nĩ ĩrarĩka. Na yanjĩtie o hĩndĩ yake nĩ atindĩkaga ũhoro ũcio mũno. Koguo ĩyo rĩu tigai kwaria ũhoro wayo. Etererai bara ĩrĩke. Ĩyo nĩ mũrakĩrwo. Ah, sawa sawa. Ĩyo no ngũconfirmire ndĩ igana kwa igana. Consider it Done. done. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe, Kamau. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tuthomere kiugo kia rucinĩ nĩ tweka mũgarũ. No hatirĩ na thĩna. No Mungu nĩ no mwema. wega kwambĩrĩria ona kuga Ngai nĩ mwega kwambĩrĩria nake. Nĩguo, na Bishop Mwai wa Jesus Wina ageithĩke rũcinĩ. Anjĩraga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Kiugo Wa harĩa kĩroima Jesus Wina itiguo. Ĩĩ, wa harĩa Roysambu. Aya. Bishop Mwai, a good man. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia andũ arĩa matarĩ hinya. Ũcio rĩ, Jehova nĩ amũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Tacokera na ũtwĩre wathoma kuma ha. Tũrathoma thaburi 4 thaburi 41 kamũhari kemwe, kamũhari ka mbere. Thaburi 41. Psalms 41 verse 1. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia andũ arĩa matarĩ hinya. Ũcio rĩ, Jehova nĩ amũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Rĩu mũndũ ũcio ndũkamwethe kũraihu. Nĩwe tũriganĩtie nĩwe nake. Ũyũ wĩ haha, mũndũ ũcio ũhatũraga. Ũrũmbũyagia andũ arĩa matarĩ hinya. Jehova rĩ nĩ arĩmũhatũraga kuma hĩndĩ ya mathĩna. Mũndũ ũcio ũyũ ũyũ Kamau. Mwĩnake haha. Ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya Nĩguo. Na akahatũrwo nĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa e mathĩna-inĩ. Very good. Ama, the example njega, kĩonereria kĩega kĩa mũndũ ũcio. Psalms 41, 41 verse 1. Ona ndakĩmĩoya na nĩ ngũmĩkĩra thimũ-inĩ. Tareke nyambe njokere rĩngĩ kiugo kĩu ũrĩa kĩraiga. Kũrathimwo rĩ Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia andũ arĩa matarĩ hinya. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia andũ arĩa matarĩ hinya. Ũcio rĩ Ũcio rĩ Jehova nĩ amũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Jehova nĩ amũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Very good. Na ndauga atĩrĩrĩ, ndongera atĩrĩrĩ, mwĩroreri. Ũcio rĩ no Nĩ ũyũ wĩ haha akĩrĩ we ũcio ũrerwo. Twatũmĩrwo nĩ rĩrĩ, nĩ mwarimũ Macharia nĩ mwarimũ Macharia wa Mũrũka wa John kuma Mũrũka. Nĩ angenia mũno. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩ gũtuĩke guo. Kabisa. Ũcio nĩwe mũndũ ũcio. Na nyongerere thweri ciugaga atĩrĩrĩ, na nĩ nyendete rũthiomi rwa gĩthwaĩri mũno, tenda wema nenda zako na ndigatiga gwĩka wega. Gĩtombe tũrĩa nĩkĩ gĩkĩrĩirwo ngathĩti. We ngathĩti ici na ũhoro ĩ. Na teno ya Standard ĩno ũrũme ĩ. Ĩno ũrũme mũno mwaka ũyũ rĩ. Ti ũcamba, nĩ ũrũme. Nĩ kũrĩ ũrũme na nĩ kũrĩ ũcamba. Ũyũ rĩu nĩ ũrũme ĩ. Atĩrĩrĩ, he thibitarĩ wĩtagwo Medihill ũkoragwo kũrĩa Eldoret. He riboti na nĩ ĩrageragia kũhithĩrĩrwo, no mũico mũico ngathĩti ĩno ĩramĩkinyĩra. Nĩ nyendete investigative stories mũno. Kũrakorwo atĩ kũrĩa thibitarĩ wa Medihill nĩ kũragethwo ciĩga cia andũ. Na ikendio. Ta rĩu kĩga gĩtagwo kidney. Nĩ higo. Ĩkagethwo mwene kidney na mũno nĩ andũ aya anini akarĩhwo 294,000, no higo ĩyo wa gĩthĩnji rĩ ĩgathiĩ kwendio na gũkũ kwa arabu ciringi 3,200,000, na magacoka me wara mũingĩ mũno. Na he mũndũ ũrageragia gũthũkia riboti ĩno nĩgetha ĩke atĩ mũndũ ũmwe ĩhithĩrĩre andũ. One exactly gwetha kiugo kũhithĩrĩra, ĩhithĩrĩre andũ, na nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno thirikari-inĩ. Mandũ mathiĩ kũrĩa rĩ, nĩgetha higo ĩno ĩgũrwo kũrĩa kwa arabu rĩ, mũndũ ambukagwo na rĩtwa rĩa gĩcumarĩ. O ndĩkoneke tarĩu angorwo nĩ niĩ Njoroge, rĩtikoneke rĩrĩa Njoroge ngaheo rĩu Abdalla na kana Abdalla kana Bafa Mathir Yusuf Ahmed, ya nĩgetha ĩke atĩa? Nĩ thibitarĩ ũkoretwo na waganu mũingĩ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wamakia, ta imagine mũndũ ũyũ arĩ aheo 2.20, yani nginya nĩ mamenyete thogora wa higo. Higo ũyũ mũrutwo higo akaheo 294, na nĩ wakorwo watarĩria, no ĩyo higo ya Ahmed ĩkĩendio na kũrĩa rĩ, ĩkĩendio 3.2 million. Ũguo higo ĩgathũkũma mirioni 3, na kũratuĩka nĩ higo nyingĩ ti ĩmwe. Nĩ tũkwĩra mwĩroreri higo ici rĩ, no ciyũre turera hau kĩanda. Na nĩ Njoroge wa rĩ. Mbere nĩ twambe twĩtĩkĩre twĩre Akenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ kĩagĩrĩire kwendio. Gũtirĩ. Kĩwatho nginya thĩ yothe gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ kĩagĩrĩire kwendio. Angorwo nĩ higo nĩ ũheane, angorwo nĩ kĩ nĩ ũheane, kana arĩa makoragwo mũndũ agĩkua akaiga atĩrĩrĩ, ndaheana ciĩga ciakwa ikahũthĩka na na ũthuthuria. Gũthoma na andũ arĩa marenda gũthoma. Yes, okay. Tũrerwo kwĩna mogarũrũku manene maroka kũrĩa kwa kĩgeranio. Nĩ kũraharĩrio the Kenya National Educational Assessments Council Bill ya mwaka ũyũ. Mareciria mahũthĩre nginya mũtambo wa AI kũmaka igeranio na kũheana marks. Koguo ũhoro wa igeranio nĩ ũgũcenjia mũno mũno angĩkorwo maũndũ maya nĩ mekwendekithio rungu rwa mũbango ũyũ wa gĩthomo wa CBC. Na kĩgeranio nĩ kĩrĩmakagwo electronically. One. Gũtirĩmakagwo rĩngĩ nĩ mũndũ ta rĩu gathiĩ atĩ ũkoya karamu kanjia kũmaka, nĩ macini. The Standard ĩroiga atĩrĩrĩ, unfit but approved. Atĩ matiagĩrĩire, tio matibatiĩ, no nĩ marahĩtũkirio nĩ aya, Njoroge. Ndĩrona mbica cia andũ erĩ haha. Mbica cia andũ aya niĩ nĩ ndĩciũĩ, no ndĩrarigwo kana nĩo marerwo nĩ unfit. Nĩo marerwo. Angĩkorwo nĩo marerwo rĩ, ũyũ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Gwĩtagwo rĩrĩ Mbere. Mbeere North. North, etagwo Rũkũ. Ha, nake ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wa rĩrĩ, nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ senator wa Baringo, wĩtagwo Cheptumo. Ĩĩ, na nĩ gacamu karangi kau. Nĩ rangi wa mbeca. Nĩ wa mbeca. Wanjirie ũyũ. Ũguo rangi wa mbeca. Ũyũ nĩ ũrĩa witũ na Karĩithi. Aya, rĩu rĩ, Rũkũ rĩ, atĩ tondũ ndana resign gĩtĩ kĩa MP, koguo nĩ unfit, angĩrambĩte gũkorwo aumĩte gĩtĩ kĩa mũmbunge. Haya, Cheptumo rĩ, atĩ ministry ĩno araneo rĩ, ĩregetwo andũ atatũ, atĩ ministry ĩno ya maũndũ ma gender, nĩ njaga kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ gĩa gwĩta gender, atĩ ĩbatiĩ kũneo mũndũrũme, tondũ atumia rĩ, maheagwo mĩeke ĩno no matimĩkuaga na ũritũ. Rĩu rĩ, nĩ marahĩtũkirio nĩ mbunge, no kũratuĩka nĩ matiagĩrĩire. Mũrakĩmahĩtũkirie nĩkĩ? By the way, mũndũrũme no arũgamĩrĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa gender? Nĩguo Junet Mohamed arenda, arauga. Tondũ gender ndeciragia nĩ ya kũiganania rĩrĩ wĩtagwo mahinya na uge. Kũngĩkinya atĩ mũndũrũme no arũgamĩrĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa gender rĩ, then nĩ kuga ona gĩtĩ kĩa woman rep rĩ, no gĩthurwo mũndũrũme magatetagĩra maũndũ ma atumia. Nĩ imagine kama gũthirĩte women rep wa Nyandarua. Ĩni ĩni Ndirecirie kaũndũ ta kau. Wagĩthiĩ gũtetera maũndũ ma atakĩrwo nginya mũtumia atetere atumia, ona mũndũrũme agĩtetera atumia. But then itĩ icio ona ciarĩ ithire. Ciarĩ ithire 2030. Tondũ ciarĩ cia kũ-empower. 2025, I think, 2027. Ĩĩ. Yeah, koguo tũtigũkĩra mwĩroreri macio na mangĩ maingĩ. Ndĩrona ũmũthĩ wĩna ndagĩtarĩ. Ĩ, ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa he ciũria tũtahotire gũcokia ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ, na no tũgũkĩrora ũhoro ũcio wa mahĩndĩ. Niĩ nani nĩ ngwamũkĩra ageni tũkĩtiriha tabarĩra Inoro rũcinĩ thaa 2:30. Tũgũkorwo na Farmhold Ventures Limited, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Kariũki na Martin Kamau, nĩgetha matwenderie mĩgũnda, amu mũndũ nĩ wa mabataro matatũ: ũikaro, irio na gĩa kwĩhumba. Hau ũcirĩte biũ, Kamau. Na kĩa mbere nĩ irio. Na hatirĩ handũ ũrĩte mũndũ amba arĩa. Ũrĩe, ũcoke ũgĩe na ha gũikara, ũcoke wĩhumbe. Nguo nĩcio cia mũico, amu wĩ mũhũnu no ũhumbĩre na rũhĩ. Tũcokererie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Good morning. Nĩ wega mũno. Rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thuko nini thutha wa riboti yegiĩ ũici wa ciĩga cia mwĩrĩ kũrekererio, andũ angĩ rĩu nĩmeyumĩrĩtie magĩtarĩria ruo rũrĩa onao magereire moko-inĩ ma andũ aya arĩa marutaga andũ ciĩga na njĩra cia ngungo, na gũkĩrĩkana atĩ manyitanagĩra na mathibitarĩ matiganĩte gũtabania mĩhang'o ĩyo. Andũ aya maugĩte atĩ ciĩranĩro iria merĩirwo itihingagio, ona thengia wa gũtigwo na ruo thutha wa kũrutwo ciĩga ciao. Gũkũ bamĩrĩ cia andũ aya ikĩoywo ta maabitha a ũgitĩri arĩa kũrerĩkana atĩ ona thutha wa gũkinyĩrio riboti ĩno makoretwo magĩka ũthuthuria mategũtacũkia ikinya o rĩothe. Alice Wangũi wa Maina nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcagi-inĩ gĩa Segero nĩkuo tũreyonera ũma na ngero ya biacara ĩno ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ. Mĩciĩ 3 ĩtigĩtwo na kĩeha na ruo thutha wa ciana ciao kũgwa mũtego-inĩ wa agũri na endia a ciĩga cia mwĩrĩ. Anake 3 nĩ amwe a arĩa marutirwo higo thutha wa kwĩrĩrwo mbeca. Mwanake ũyũ ũrĩa atekwendaga kũmenyeka nĩ aratarĩria ũrĩa aiguithirio nginya agĩcenjerio rĩtwa na akĩheo maratathi atanarutwo higo yake. Waliniundia mpaka ID ya hiyo ilikuwa ya Somalia, kaniundia passport. So unajua sasa nikiulizwa huko na daktari naoneshana. Wakauliza wewe ni Mkenya, naambia hapana. Nilikuwa tunaongea Kiingereza. Tukaendelea nikaendelea. Tukafika mahali tukaenda Nairobi, tukatuma Nairobi, tukaenda Nairobi. Lakini nilisahau hospitali ya Nairobi ilikuwa inaitwa aje. Sasa venye tulirudi huku, nikakaa wiki moja. Tukaenda hiyo hospitali hapo chini inaitwa St. Luke. Tukaenda St. Luke, sasa ilikuwa saa 6 usiku tukiingia, wakaniadmit. Kesho yake saa 9 mchana ndio sasa process ikafanya. Ona thengia wa gwĩtĩkĩra gwĩkwo maũndũ macio mothe, kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo gĩtigana kũhingio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo atigwo na merirwo. Iko biashara hivi na hivi na hivi. Mimi naye nikakubali, kaniambia tutakupea 1.2. Lakini mwishowe kanipea 1400. Ici nĩ ng'ano iria ituthũrĩte ciũria kĩondorita, gũkĩrĩkana atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa riboti ici na fairo igakinyio wabici-inĩ ya mũcirithania mũnene. Nayo mbunge nĩ yakoretwo yarĩrĩria macira maya mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Rĩu bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ biacara ĩno haramu nĩ morĩtie marĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangũi wa Maina. Nĩ wega mũno Alice Wangũi wa Maina. Ciũria nĩ citumũkĩte ciĩgiĩ waragania wa ũheani wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, na nĩ thutha wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kwĩrĩra gĩkundi kĩa ahunjia gũkũ Nairobi thirikari nĩ kũmateithĩrĩria kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Kindiki atarĩirie kaingĩ ahunjia mekagĩrĩra o kũhoera mabataro ma andũ arĩa angĩ makĩenda mone mawĩra, ĩndĩ ĩyo matikoragwo magĩcaĩra. Maya maroka thikũ nini thutha wa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina kũhithũria atĩ ũrĩa marĩ ta ambunge mamũkĩrie marũa ma wandĩkani wa arutani kuma thingira-inĩ wa Iregi. Maya mothe magĩtumũra ciũria ciĩgiĩ mũtaratara wa wandĩkani wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 232 gĩa gatiba. We'll be able to support some of you who have children, who have people you want us to support, to find opportunities, to find access to opportunities to serve their country in various capacities in our respective areas of public. And I say that because I know you spend so much time praying for other people, praying for their children to get jobs. But you spend very little time praying about yourselves and about your families. So we'll support you again, and I think this network is going to help us identify. We may not help everyone, but a representation from this body of Christ is enough goodwill to create hope for as many of us as possible. President William Ruto nĩokĩrĩire mũteti Cleophas Malala kĩng'ang'a-inĩ kumana na ithako rĩake rĩa ngerekano rĩa Echoes of War rĩrĩa rĩa thukuru wa airĩtu a Butere na rĩrĩa rĩatuthũrire gĩcanjama kiumia kĩu kĩrathirire. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo ahotani macindano-inĩ ma bũrũri ma mathako ma ngerekano, President ehĩtĩte na kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ ciana Matikũreka cingĩrio maũndũ-inĩ ma ũteti nĩ arĩa marenda kwĩguna o ene. Wangũi wa Mwangi, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thingira-inĩ mũnini wa Iregi Naikuru nĩkuo President William Ruto anyitĩte ũgeni ahotani a macindano ma arutwo a mathako ma ngerekano bũrũri-inĩ makĩgĩa na mweke wa kũmũtambũrũkĩria iheo ciao. Akĩrongoreria gĩcanjama gĩa kiumia gĩthiru kĩa ithako rĩa ngerekano rĩa thukuru wa airĩtu wa Butere rĩa Echoes of War, President nĩakũmithĩtie kĩrĩa areta ũhũthĩri wa ciana na njama cia ateti kwĩguna. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. President athiĩte na mbere kũhĩta atĩ thirikari yake nĩ ĩkũgitĩra ciana na ndĩgwĩtĩkĩria cingĩrio maũndũ-inĩ matagĩrĩire. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no. Augĩte iheo cia ciana no nginya ikũrio na njĩra iria ciagĩrĩire ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Our education system should support all our children pursue all the interests they have within the curriculum that we have, from academics through sports to arts to music. Mwerekera mwerũ nĩ atĩ mathako ma ngerekano na nyĩmbo iria ihotanĩte nĩ igwĩkĩrwo rũrenda-inĩ rwa motungata ma thirikari rwa eCitizen. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria. Nĩ ngũkũmenyithia atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 7 cia kĩgĩna kĩa NGCDF. Twambe twĩkĩrie, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ĩno ũrerorera kana maya ũrerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũmwe wanyu no akangunyanĩra. We nĩwe Jesũ wa Nazareti? Ĩĩ nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro Easter ĩno. Nyũmba ya baba witũ ti thoko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesũ wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano ciĩgũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inoro TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie kana nĩ ĩkũrekereria ciringi bilioni 7 irĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya gĩikaro kĩa mbunge. Aheanĩte riboti ĩno thutha wa ambunge gĩikaro-inĩ gĩa tarĩki 15 mweri ũyũ kũruta mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ya mbunge nginyagia kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkarekererio. Kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩo ambunge mahũthagĩra gũtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ na nokĩo mauhaga mũingĩ nakĩo, ũguo rĩrĩa gĩacererwo matikoragwo marĩ andũ akenu. Thutha wao kũheana mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o mbunge-inĩ ya bũrũri, Minister wa kĩgĩna nĩakinyĩtie mbere yao na kũhoreria ngoro ciao. I want to give a commitment that in the course of this April, we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week, because next week we are paying salaries. We must start paying salaries, but I will make sure that we release another 7 billion to the board. Ruhonge rwa kĩgĩna rũkoretwo na mũbango wa kũrekereria ciringi bilioni 7 o mweri kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, no mwaka ũyũ rũkĩaga kũrekereria mbeca cia mweri wa mbere na wa gatatũ. Minista wa kĩgĩna akiuga nĩ kumana na mĩhang'o ya gĩthomo ĩrĩa ĩrabatara kũhũrwo njeki hamwe na ngombo cia bũrũri. The month of January, the month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. That these are the months, first, you must pay capitation to schools. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took bilateral loan we took from China to pay for SGR. Abunge atumia a kaunti onao nĩ makoretwo magĩtetia kwaga kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa NGAAF kĩrĩa mahũthagĩra gũteithĩrĩria ikundi itiganĩte matũũra-inĩ arĩ hamwe na atumia na arĩa matehotete, no mbeca icio nĩ irekereirio. For the national government affirmative action, the budget was initially 3.2 billion. That was reduced to 2.7 billion after the supplementary budget. We had already released 1.6 billion. Today, we released the balance of 1,104,499,000. So now we have zero balance for national government affirmative. Mbadi augete ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thirikari ĩcererwo nĩ kũrekereria mbeca cia NGCDF na NGAAF nĩ gwĩkururia kwa mĩhang'o ya ũngania wa magoti. We all know that we had to struggle after the Gen Z's agitation. This economy was shut for almost 2 months. That affected revenue collection. But worse still is that external finances, we have not been able to receive external finances until now. Fortunately now, the doors are opening for external resources. Nĩo atĩ mweke ũcio kũmenereria ũrĩa warĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro nĩ kuga bũrũri waya gwĩkora hatĩka-inĩ ũngĩaga gũkorwo na mũbango mwega wa kũramata ngombo ciaguo. I listened to one of us argue that this country is likely to be taken to Paris, that we are likely to default in debt payment. That is irresponsible statement. It is irresponsible, it can cause panic, and it should not come from someone who has chaired Budget and Appropriations Committee. Maya mothe mokĩte rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna watigaria mĩeri ĩrĩ tu ũkinye mũthia. Mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna wathirire ciringi bilioni 13.5 cia NGCDF itarekereirio, ũguo ikũrekererio hamwe na cia mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Ithaa rĩrĩ ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Ĩno rero rĩa ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Good morning wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri. Ta rĩu nja wa bũrũri tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mũno matwĩroragĩra. Ta rĩu arĩa ũigue tũkegeithia betagwo wa Ng'ondu Charles, Wangũi wa Iowa, Bernard Mũirũrĩ wa Marema, mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere, mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris, mũndũ ũgwĩtwo Roba, mũndũ ũgwĩtwo acio othe makoragwo US na mabũrũri marĩa mangĩ ma na nja. Geithĩkai kĩmũrutio Kim Gacehe nĩ ndakuona, geithĩka mũno. Ona Jane Kĩrũthi nĩ ndakuona, na Simon wa Njogoo nĩ ndona message yaku ĩno, nĩ ngomba gũkũhũrĩra nĩgetha ndĩmĩnyite wega, na pole sana. Mũndũ ũngĩ haha aranjĩra etagwo Joyce Ndung'u, ũyũ nĩ mwarimũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatamaiyũ. Geithĩka mũno, nĩ ũranjĩra nyendere abatĩrĩ othe kana gatheru kega, na ũkanjĩra mũno makĩria father ũgwĩtwo Father Eric na Father Chris akuma kũrĩa parish ya Kagwe. Mũndũ aranjĩra etagwo Bernard Gĩcũkĩ wa Hareke Unity, geithĩka na ũngeithĩrie CEO Simon, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Bernard Gĩcũkĩ. Renzi wa Kutus nĩ gũkena ũrakena rĩu ira timu ya Arsenal nĩ ndĩrakenio ũrĩa mũragĩkire, na ndũgakĩmake, no rĩu tũtigũgĩtinda hau, tũtigũgĩtinda hau. Mũndũ ũgwĩtwo Renzi wa Kutus, tondũ ndĩranjĩta atĩ ũcio nĩ Njoroge wa Real Madrid. We Renzi, ikarĩra na Arsenal ũrĩa ĩrekire. Jerry Mbemba geithĩka mũno, Ngige wa Kenya geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo ha wa Mose wa Nduka Mayuyu geithĩka mũno, nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Kimani ekũrĩa Mayuyu, nĩ geithĩka inyuothe kĩmũrutio. Kei Kamakĩrũ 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 geithĩka mũno ĩkũrĩa Laikipia, geithĩka mũno na ũgeithia andũ a Laikipia ũtegũcagũra ona ũrĩa. Kĩthiĩ harĩa YouTube ira maranjire ndĩramarekereirie ndĩna ndagĩka 2 hau, nĩgetha onao ndĩkĩmatambũre. Na ngũtambũra ngwambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariobangi, mũndũ ũgwĩtwo Ernest Batia, mũndũ ũgwĩtwo Benson Njĩra-inĩ na Hashoni Mbũgua, Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, Kahuho wa Njoki, Douglas Kabugi, aiya, mũndũ ũgwĩtwo Baba G na mũndũ ũgwĩtwo Jivia Icicia. Kiki Wapu geithĩka mũno, nĩndĩrakuona ũrĩa ũrauga. Njoroge ni wewe ũratetera Kandovu na tũtirĩ akenu. Aca, Kandovu ndĩrirwo nĩ timu ya Arsenal. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Adimiro Kĩgũri wa Magumu geithĩkĩra hau na Viji geithĩka mũno, ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a, no gatwĩra tũgĩe na show njega. Ya mũico nĩ ya Francis Koigi ũkaiga good morning. David Thairo naye geithĩka na ũgeithirio yo Ann kogwĩtwo Cyrus Mwaniki Thairo ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Seattle. Seattle nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Marekani. Kamau, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, ndĩ o haha ĩ njetereire njahĩko dakika 3 takriban. Ndagĩka 3 nĩ njega tondũ nĩ ikũndwara nginya rũraya na injokie gũkũ. Na rũraya ngwenda kũgeithia Ng'ang'a e Japan. Ng'ang'a e Japan. Ng'ang'a e Japan araruta wĩra mwega mũno kũu bũrũri wa Japan, na thengio mũno. Kaũndũ karĩa ũranjĩrire nĩ tũgwĩka. Nĩoĩ nĩ atĩa ndoiga. Ng'ang'a e Japan. Ĩrakũrĩa nĩ Japan mwena ũrĩkũ? Akoragwo kũrĩa rĩrĩ Tokyo. Tokyo. Good. Tokyo nĩyo capital city. Ya kũrĩa bũrũri wa Japan. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Garissa rĩ, arauga good morning brother, nĩma nĩwe mũrathime, Ngai akũhe matukũ maingĩ we na family yaku. Thengiũ mũno Kamau wa Garissa, na no ndĩraririkana mwĩna kĩeha kĩa your nephew ũrĩa ũkahurũkio Jumamothi kũrĩa Kĩnangobu. Ngai amũhe gwĩtĩkĩra ũguo kwahanĩkire kana ũguo gwathire. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Eldoret wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ wĩtagwo MC Majipia. MC Majipia ndarĩ na ũru, arauga kũrĩa Eldoret o mũthenya nĩ moigaga thayũ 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 mbere. Kamau Gerard arĩ kũrĩa Moro arauga tũgĩe na blessed Easter weekend. By the way, rũciũ tũtirĩ kuo, rũciũ na Monday, tondũ rũciũ nĩ Easter Good Friday na Monday nĩ Easter Monday. Good, koguo rũtha twĩna ruo ũguo rũciũ mwĩroreri na Monday gũtirĩ magathĩti. Haya, Kamau Gerard thengio mũno. Karori wa Faragwe rĩ nĩ atũgeithia, na ndikana nĩ ũrandorera ndagĩka. Karori wa Faragwe nĩ atũgeithia, thengio mũno. Gatua wa Willow Motors, good morning, na akauga God bless you. Mũndũ angĩrwo God bless you ugaga atĩa? God bless you too. Wakĩmũcokeria kĩrathimo nĩkĩ? Na nĩ akũne. Share it. Mũndũ angĩkwĩra na ũrathimwo mũno, ndũkanamwĩre nawe taguo. Ũkũmwĩra atĩa? Thank you. Ĩĩ, mũre thank you. Tondũ wamwĩra nawe taguo akĩmũcokeria. Kĩrathimo kĩngĩ gĩtũiganĩte ithuothe. Atakĩrĩ kĩrathimo atakĩrĩ gĩaku. Ta rĩu nĩ ũngĩnjana Kamau ũrathimwo mũno, ngũkwĩra thank you. No ndingĩkwĩra nawe taguo. Ndagĩgũcokeria nĩkĩ kĩrĩa wane? Okay, okay, fair enough, fair enough, fair enough. Thiĩ na mbere. Nyendete gũkũhũhia. Ndĩrahũhia. Jim Gatimo, not official from Mwea. Salimia watu wote wa Mwea. Njarĩ Beba JB arĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni arauga ndarĩ na ũru. Hiyo ingine ni ya mtu anaitwa Mr. Gilbes George Wainaina, thengiũ mũno wĩ kũrĩa Seattle, na ũgeithie Jobiso mũno mũrata witũ. Joseph Munyoro mheshimiwa wa kũrĩa Kĩgumo rĩ, nĩ ũmũĩ? Ĩ ni mũno Kamau. Ndĩrerwo ngũtũme kũrĩ mheshimiwa Munyoro. Wandũma nĩ ngũkinyia. Wĩre mheshimiwa Munyoro atĩrĩrĩ, no ngĩenda no wandĩke ndũkariganĩrwo. Message ĩno yatũmwo nĩ Mwangi wa cũcũ wa itũra rĩa Kamũkabi. Na Mwangi wa cũcũ arenda kwĩra mheshimiwa wao Joseph Munyoro wa Kĩgumo atĩrĩrĩ, mheshimiwa nĩ wĩkĩte wega. Tondũ rĩrĩ mheshimiwa, mathukuru ma Kĩgumo nĩ magĩte na ũthiũ mwerũ. Koguo mheshimiwa nĩ wacokerio ngatho icio nĩ Mwangi wa cũcũ kuma itũra rĩa Kamũkabi. Ti kũingĩ ũrakora ambunge makĩrwo ũrĩa mekĩte wega, ti kũingĩ. Ti kũingĩ. Na ndĩraiguire merwo atĩrĩrĩ, matige kuga atĩ megũikara nja nĩguo magathurwo. Matige kuga megũikara nja atĩ nĩguo mageka atĩa? Magathurwo. Magathurwo. Ndũgathurwo nĩ ũndũ wa gũikara nja na ndũgathurwo nĩ ũndũ wa gũikara thĩiniĩ. Ũgathurwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũgakorwo ũrutĩire ũrutĩire andũ. Kana wĩ nja, na nĩ mũranyita ngiuga nja nĩ nja wa kĩ, kana wĩ thĩiniĩ, macio timo maũndũ marĩa raia karora. Raia nĩ karora we ũkoretwo kuo rĩ, ũmekĩire atĩa. O ta ũrĩa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ akoretwo akiuga, wĩra nĩguo keyaria, wĩra nĩguo koiga nũ ũgũthurwo na nũ ũtegũthurwo, gũtekũmakania wĩ thĩiniĩ kana wĩ nja. Njĩtĩkĩria thome message igĩrĩ tu ciĩ harĩa YouTube ya ĩmwe ĩretwo mũndũ wĩtagwo Talk to Africa. Araiga atĩrĩrĩ, good morning guys, you are the best on TV Kenya. George Otieno from Ugenya. Koguo ũcio nĩgũcia nĩ mũndũ ũiguaga Gĩkũyũ, no ti Mũgĩkũyũ. Asante brother. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũretwo Austin wa Ngai, akoragwo Njĩrĩmani. Na rĩngĩ angeithirie andũ othe a Ting'ang'a. Gũkũ Njĩrĩmani twetereire magathĩti. Rĩu andũ a Njĩrĩmani ĩkorwo mwetereire magathĩti rĩ, ithuĩ tũkĩrĩa na twĩ ndungata cianyu, ithuĩ tũkĩmũrehere marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũtũhe ndagĩka ĩmwe tu tũkunde njahĩko. Tũcokererie na ngathĩti. My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Ũmwe wanyu no akangunyanĩra. We nĩwe Jesũ wa Nazareti? Ĩ nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro Easter ĩno. Nyũmba ya baba witũ ti thoko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesũ wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano ciĩgũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inoro TV. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. You are a very beautiful woman. Ndeciria tũmwĩte stars sunshine. Acha rĩtwa rĩu nĩ ĩranjũra. Moonlight, moonlight. No nyende ũmenye towe ti ũkoragwo na mahĩtia ona niĩ I'm equally to blame. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau, tũcokereria rũrĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Nĩguo cia mũico kiumia gĩkĩ tiguo? Tondũ rĩu tũgacoka gũkũ Jumaine. Na rĩu rĩ, ũkwenda kuga atĩa? Ũhoro ũrĩa tũrarĩrio nĩ ũhoro nĩ warikana nĩ kũrĩmĩte gĩcanga na ti gĩcanga kĩhũthũ kĩa atĩ nĩ warikana tũkĩona rũgano rũu kũrĩ anake a kũrĩa mwena wa Uasin Gishu marahenagĩrĩrio magathi makarutwo ciĩga ciao cia mwĩrĩ na makĩria higo cikendio na ikenderio tunie nginya irenderio nginya andũ a Israeli. Ta nĩ tũthiĩ page 3 itiendagĩrio andũ airũ, ciendagĩrio andũ a kuma mabũrũri mũno maya ma Arabu, andũ mena ũtonga tongu itonga. Na higo ĩmwe rĩ, mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ arutwo higo ĩyo rĩ, page 3. Okay. Mwanake ũyũ arutwo higo ĩyo rĩ, yendagio kũrĩa ciringi milioni 3 na ngiri 200. No mwanake ũyũ akũneo ngiri 290. Milioni 3 rĩ igatigwo kũrĩ ũcio wĩna acio marendia. Mũtugo ũyũ ũkoretwo ũgĩkwo thibitarĩ-inĩ ũretwo Medihill. Na Medihill kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩmekĩte kũratuĩka nĩ gwĩkĩtwo makĩria kwĩna record ĩronania atĩ nĩ gwĩkĩtwo kĩndũ ta 372 transplants. Na ta rĩu rĩ kuma 2018 kwĩ hĩndĩ mekaga kĩndũ kĩretwo njuge gũthĩnja mũndũ, he hĩndĩ mathĩnjaga mũndũ waumĩte bũrũri wa Cumarĩ. O rĩrĩ mareka mĩtugo ĩyo kũu thibitarĩ rĩ, makĩrwo CID nĩ moka. Mũndũ ũcio Njoroge atumirwo ihenya ihenya ta runo ta nguo, atumanirwo ihenya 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 ta ikũnia rĩa kahũa one ihenya mũno. No ũrĩa gĩkoragwo gĩcindano kĩrĩa gĩkoragwo gĩkũnjĩte one agĩtumangwo ihenya mũno tondũ thibari cia CID ciarĩ hau nja. Na mũndũ ũcio agĩcoka akĩrekererio na ndagĩtarĩ arĩa othe marĩ kuo rĩ, foreign doctors arĩa marĩ thibitarĩ ĩyo makĩũra ihenya mũno. Maũndũ macio ndũngĩmakora thĩinĩ wa riboti ũthuthuria ũrĩa ũrekagwo, ya tondũ he mũndũ ũmwe thirikari nĩ ũrenda kũhithĩrĩra. Ambe tige hanini, ngũthĩnjagwo ndacoka ndarekererio o hĩndĩ ĩyo. Ĩni tondũ nja nĩ kwaiguĩka CID nĩ moka na ndagĩtarĩ arĩa megũthĩnjana gatia gũkũ. No ndeto icio itigwĩkĩrwo thĩinĩ wa riboti, irahithĩrĩrwo. Ngathĩti ya Nation nĩyo ĩrahithũririe ndeto ici. Kudos to the Daily Nation. Haya, wathiĩ gũthĩnjwo Njoroge rĩ, ta rĩu we Njoroge ndũngĩandĩkwo Njoroge. Niĩ Kamau ndingĩandĩkwo Kamau. Kĩnuthia ndangĩandĩkwo na Waweru ndangĩandĩkwo. Ũgwetherwo rĩtwa rĩa gĩcumarĩ. Na ũkaheo passport foreign, fake. Fake. Ũgwĩtwo Abdallah, Yusuf, Ahmed, Mahamad. Marĩtwa mau nĩgetha higo ĩyo ĩtĩkĩrĩke kũrĩa kwa Arabu tondũ mendaga higo cia andũ ao. This explains why Medhill records showed cousins from Somalia donating organs to recipients from Azerbaijan and Uzbekistan. Mareka mahĩtia nĩgetha manyitũkio ĩ. Marariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ wa higo cigana? Igĩrĩ. Rĩu harakorwo rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe maita ta 50 korarigithia kaĩ ũyũ mũndũ ũmwe ena higo cigana. Maranyitũkĩrio hau ha marĩtwa. Rĩu ũthuthuria ũyũ, Njoroge, wekirwo tene, ti hĩndĩ wekwo na ũkĩrĩka mwaka wa 2023 na ndeto ikĩhithwo. Hena ndagĩtarĩ ũretwo Nĩ hĩndĩ rĩrĩ. iraumĩrire. He ndagĩtarĩ ũretwo Wala. Ndagĩtarĩ Wala arauga atĩrĩrĩ, if you have money in Kenya, Angĩkorwo wĩ Kenya na wĩna mbeca, people will compromise their morals andũ nĩ mateaga mĩtugo yao and even selling their own mother. O Kenya ona mũndũ nĩ endagia nyina, ũkendia maitũguo nĩgetha wone mbeca. Ta rĩu rĩ, why do you think, mũndũ mũroria, why do you think it took over a year for Kenyans to learn the truth despite the investigation concluding in 2023? Ũhoro wanjirie kũrorwo 2018 nginya 2023, no nĩkĩ gĩatũma atĩ riboti ĩno na nĩ yekĩtwo na ũthuthuria ũgekwo rĩ, yatĩki mwaka mũgima, kahinda kau gothe, makĩria ya mwaka mũgima, nĩgetha tũmenye nĩkĩ gwekirwo? Thanks to the media, he said, alleging powerful government figures have suppressed the findings. Ũndũ ũyũ nĩ mũhithĩrĩre mũno nĩ andũ mena hinya mũingĩ mũno. Thibitarĩ ũyũ wa Medihill ũkoragwo kũrĩa mwena wa Eldoret, na gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete gwĩka transplant cia higo 372. Rĩu rĩ, gwathiĩ kwandĩkwo riboti rĩ, kamĩtĩ rĩ ĩranjia ngarari. Tũtiga kwandĩka ũũ. Ĩĩ Haha futa hau. eheria, haha eheria. Haha nĩ hara implicate Kamau. One. Haha nĩ hara implicate Gĩthĩnji. One hau, eheria hau, eheria. Ehe, rĩu hau maranjia ngarari tondũ ũratwĩra tweherie hau nĩkĩ, ũratwĩra tũbute hau nĩkĩ, na nĩ ũndũ twakĩonire, nĩ ũndũ twerirwo tũgĩka ũthuthuria. Nĩ tũthiĩ page 2. Page 2 nĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na cia ngoria. Ĩĩ, mĩciĩ ya ciana cia ndigwa rĩ, kana ĩtagwo mĩciĩ ya ciana, children's home, nĩ ĩkũhingwo, na ĩrĩa ĩhingwo nĩ tondũ rĩrĩ, kwĩ ũthuthuria wekirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bucharest, nĩ Romania. Wekirwo Bucharest Early Intervention, gũkĩonania atĩrĩrĩ, ciana iria ikũragĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa kana mĩciĩ-inĩ ya ciana kana children's home, nĩ cionekaga ciĩna kĩndũ kĩretwo ũkunderu wa gũkinyanĩria ũkũria gũkũra kwega kwa mwana, stunted growth, physically with low IQ. Gwatuĩka atĩ ciana icio na nginya muonere wa maũndũ rĩ, na ũgĩ wa maũndũ rĩ, ũgĩkompea na kana gakũrĩire kũndũ kwĩna mũciĩ, kwĩna aciari rĩ, nĩ tofauti. Gũcoka gũkiuga atĩrĩrĩ, they are far more likely to have social and behavioral abnormality. Ũgakora ciĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Itaratwarana nĩ ũndũ wa kũrererwo kũu. Mwana umĩte children home, gwatuĩka ndarĩ na mĩtugo ta ya mwana ũrereirwo kwao nĩ nyina, nĩ ithe, kana nĩ cũwe, kana nĩ tatawe, kana mamawe. Kũratuĩka thĩinĩ wa thĩ rĩ, ciana 5,400,000 nĩ cikaraga mĩciĩ ĩno ya orphanage na other harmful institutions nĩ ũndũ wa thĩna, discrimination na insufficient access to basic services. Ũgakora kũu ciana 5 milioni iria cikaraga mĩciĩ to kwĩ nĩ nyingĩ rĩ, no ciana 5 milioni citionaga kũndũ kwega gwa gũikara, cionaga kũndũ kwĩna facility iria ciagĩrĩire, na ciana iria coka igatuĩka institutionalized, tondũ na mwana ndangĩkũrĩra thukuru, mwana agĩrĩirwo kũrĩra mũciĩ, thukuru athiaga gũthoma. No rĩu aikaraga te thukuru tondũ kwĩna mawatho na kũndũ mũrekithio maũndũ mũrĩ othe Aya, kĩmumu. Rĩu thirikari nĩ ĩkũhinga mĩciĩ ĩyo nĩgetha ciana icio, Njoroge, no cioywo irerwo nĩ mũndũ, no adopt mwana ũngĩenda, kana cirerwo kũhĩtũkĩra community based care, either family. Ta rĩu niĩ no njuge nĩ nguoya kana, nawe no uge nĩ ũkuoya kana, kana twĩ ta community rĩ, tuge ciana ici nĩ tũgũcirera gĩ community, nĩguo nĩgetha ona no mũcionie mĩtugo na ũndũire wanyu. Ona kũringana na thirikari rĩ, ĩngĩenda mwana, angorwo ĩrenda gũteithia mwana, ũtige kũmũteithia children's home, muoyo mũige handũ egũkũrania na ciana iria ingĩ, handũ matarĩ aingĩ. Nĩgetha meherere kĩũndũ gĩkĩ kĩetwo stunted low IQ. Eh? Haya, ta rĩu ndwakora nĩ nuthu ya andũ a Kenya nĩ ciana. Ciana nĩ nyingĩ Kenya. Koguo andũ arĩa matakĩrĩtie mĩaka 18 rĩ, gũcoka na thĩ, mwana, mũndũ ũtakĩrĩtie mĩaka 18 nĩ mwana. He mũndũ ũmwe wĩna mũciĩ wa ciana cia ndigwa Kiambu arauga, okay, haya, no wega ĩ, no tigai kuoya itua rĩu na ihenya ũguo. Reke tũthi kahora kahora, tũthiĩ na matĩna, amu hena maũndũ ma gũthiĩ makĩgarũragwo matikahinge mĩciĩ no rĩmwe, ĩhingwo kahora kahora. Nĩ ndĩaragia na mũtumia wa haha wĩtagwo Mogra, ithe ndĩmũĩ hana, akanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ona mwana tũrĩa tũhinge na o mũthenya gũtiraga kana kararehwo itha nĩ thigari. Na tondũ thigari kana kangĩteo na kũ mũtaro rĩ, gegũcoka gatwarwo kũ? Ta rĩu ona Bishop David Ithagana rĩ, ũyũ wa GOA rĩ, ndũĩ no akoragwo na mĩciĩ ĩno na nĩ aroraga ciana makiri na makiri kwa mĩaka mĩingĩ, ateithĩtie ciana nyingĩ mũno. Ah, no tũmwethe onake, tũranie atĩrĩrĩ, ciana ici igũkorwo igĩũka rĩ hau atĩa? Rĩu ta rĩu hana ndamũria, aranjĩrire atĩrĩrĩ, thĩna ona no mende mũno ciana cigagĩikara mĩciĩ, cigatwarwo kũndũ na andũ merutĩre gũthiĩ maka adopt ciana ici. Haya, tume hau, Njoroge, tũthiĩ page 4 tekũngararia. Ndingĩgũkararia, Kamau, ona riũa rĩngĩtuĩka ĩhĩ ĩtagwo atĩa, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Ũngĩtuĩka cukari kana nyume kĩgĩmbe kwĩna riũa. Page 4, tigai kũingĩrĩra mbirarũ. Mbirarũ cia Kenya nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno kĩa ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ na thayũ. Nĩ President William Ruto ũraririe ciugo icio mũthenya wa ira kũrĩa Naikuru hĩndĩ ya graduation kana igongona rĩa maabithaa a mbirarũ KDF jeshi. Njoroge wa Gĩthĩnji, majeshi nĩ merĩga kũingĩrĩrwo kumana na mĩario yaririo nĩ General Charles Kaharĩri, ũrĩa nĩ mũnene wa jeshi, ũrĩa woigire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ mũrauga Ruto must go rĩ, angĩkorwo nĩ must go rĩ, nĩ must go kũhĩtũkĩra gatiba, no ti must go na njĩra ĩngĩ. Agĩũkĩrĩrwo atĩ akĩrwo ndagĩrĩire gũkorwo agĩ comment maũndũ megiĩ ũhoro wa politics, agĩrĩire gũkira. Amwe arĩa mamũkĩrĩire rĩ nĩ ũrĩa warĩ deputy president Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, senator wa Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah Okoiti, na ikundi ingĩ cia gũtetera ihoto. Tondũ Kaharĩ yaigire atĩrĩrĩ, na nĩ haracokerwo, angĩkorwo nĩ must go nĩ kĩwatho tina Nĩ kanua. gatiba. Nĩ gatiba. Ũkũrũmĩrĩrwo gatiba, ĩkorwo ĩ must go. Rĩu president nĩ arerire ateti munĩre kanua ithege mũkĩaria cia mbirarũ. Nĩndĩraigua aiga atĩrĩrĩ, kwanja mena marĩ na Nurdin Haji, nĩgetha andũ mone kũrĩa kĩrĩa president aracokagia. Nurdin Haji rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kaharĩri rĩ, Nurdin Haji nĩwe mũnene wa NIS na Kaharĩri nĩwe mũnene wa wa mbirarũ, makiuga atĩrĩrĩ, angorwo no mũraiga must go rĩ, reke must go ĩno ĩgakorwo ĩkũgerera gatiba, na matigwĩtĩkĩra mũndũ eherie president na njĩra ĩtarĩ ya gatiba. Nao atongoria acio morio rĩ, maugire ĩyo nĩ slogan ya kambĩni ciao, no rĩu nĩ marerwo mũtikaingĩrĩrie jeshi maũndũ-inĩ ma siasa. Jeshi ti andũ a siasa, mũreke mathiĩ na mbere na wĩra wa ũkũria wa bũrũri, amu jeshi ya Kenya nĩ ĩhekete gĩtĩo thĩ yothe na nĩ gĩtugĩ gĩa thayũ. Ira president araroraga kũhĩtũka gwa cadets arĩa marathomagĩra kũrĩa university ĩrĩa ya ĩtagwo Lanet Military Academy, na no menya maraimĩte kũ cadets aya to a gũkũ tu, maragraduataga 396 nĩ akuma mabũrũri ma Uganda, Burkina Faso, Mozambique, Rwanda, Sierra Leone na Tanzania. Tũthiĩ page 10, mogarũrũku marĩa marendekithio kũrĩa gwa gĩthomo. Nĩ mũĩ nĩ twagĩrĩire rĩu gĩthomo gĩa CBC. Ĩ, rĩu twĩ gĩthomo-inĩ gĩa CBC. Rĩu tũtirĩ ĩrĩa twarĩ 844, rĩu twĩ CBC. KCP nĩ yathirire. Ĩ, ngũciarĩre kiro ya mũico, rĩu gũtirĩ ĩngĩ. Haya, form 4 ya mũico nĩ Rĩu ngame form 3 na form 4. Ĩ, by the way, gũtirĩ form 1. Ĩ, gũtirĩ form 1. Ĩ, gũtinoyanwo. Ĩ, na nĩ matũma Actually gũtirĩ form 2. Gũtirĩ form 2. Gũtirĩ form 2 na form 1, twĩna grade 8 na 9. Ĩ, na kaĩ hau andũ nĩ mahũta ĩ, mahũtia. Hihi high school ĩrarĩ gathima kwanja mũndũ akĩingĩra form 1, especially national schools. Nĩ gathima. Ĩ, Nĩ gathima. Ngiguaga kamweke nĩ kagũthagwo gacoya gũthiĩ na igũrũ. Kamweke tu. Ĩ, igana rĩgathiĩ. Gacoya. Rĩu rĩ, hena ũgarũrũku ũrenda gwĩkwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na igeranio. The Kenya National Education Assessments Council Bill 2025 nĩ yũkĩte na ĩna maũndũ ĩrendekithia, na nĩ ĩrenda tũhũthĩre nginya technology. Ta rĩu he mũtambo ũyũ wĩtagwo wa AI ũkahũthĩka kũmaka igeranio nĩgetha ikamakwo na ihenya, ũici ũnyihanyihe, nginya marks ikaheanwo o na ihenya, na mũno mũno kĩgeranio gĩkĩ kĩa multiple choice. Ĩ, macini ĩkamaka. Ĩkamaka rĩo. Mũkĩrĩkia kĩgeranio thaa 10 rĩ, by thinacara rĩ, Kĩgeranio nĩ kiumu. Nĩ kiumu. Na nĩ kũgirĩrĩria ũici wa kĩgeranio. One nĩ maũndũ marendekithio nĩ kamĩtĩ, kana watho ũcio wendekithĩtio nĩ president nĩ acagũrĩte kamĩtĩ ya kũrora mogarũrũku ma gĩthomo, na nĩyo ĩraheana mawoni macio. Ona nĩ tũgũcenjia rĩtwa rĩa NEC. NEC nĩ ĩrendekithio cenjio, tiga gwĩtagwo the Kenya National Examinations Council. Ĩtagwo atĩa rĩu? Yetherwo rĩtwa rĩngĩ. Ĩrĩtagwo rĩrĩ? O, maraiga atĩrĩ, o, maraiga no gũcenjia megũcenjia. Ũguo waiga no matirĩ maraiga it proposes a change of name, matiratũhe rĩtwa rĩrĩa marecirĩria. Nĩ tũthiĩ page 20, tondũ kũrĩa Naikuru kwĩna ũnyihu wa condom. Naikuru? Ĩĩ, Naikuru kwĩna ũnyihu wa condom, na andũ arĩa marakaya nĩ ũnyihu wa condom, Njoroge rĩ, nĩ students. Atĩ students nĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo me thukuru magĩthoma? Ĩĩ, no nĩ marakaya makauga Naikuru gũtirĩ na mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, tondũ nĩ mĩthiru. Amu nĩ wega tũmenye atĩ Naikuru City ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ga barabara yumaga Mombasa, Kenya, ĩgathiĩ nginya bũrũri wa Congo. Nona barabara ĩno president arethera mbeca nenehio. Ĩĩ, na yagĩrĩire kwanja gwĩkwo nduo na ihenya mũno, tondũ nona ũrĩa ĩroraga andũ aingĩ mũno bara ĩyo ĩ. Njoroge, ũngĩnyita barabara ĩyo umĩte Naikuru rĩ, ĩgũgũtwara nginya Congo. Haiya. Na nĩyo ĩhũthĩragwo nĩ matereba maya ma marori, gwĩka atĩ gũgĩtwara mĩrigo kũrĩa South Sudan, Rwanda, Uganda, Burundi. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩthiĩ na kũu. Ĩĩ, by then tũrĩthiĩ. Rĩu barabara ĩyo yothe, Njoroge rĩ, na mũno mũno kuma Naikuru rĩ, ĩhĩ, reke ngwĩre nĩ kuma ha, kuma maĩ mahiũ. Nĩ ĩrĩ stopovers. Stopovers nĩ kũrĩ rĩrĩ kũndũ marori maya ma transport ma trailer mathiaga makarũgamaga taũni, na tũtaũni tu tũgakũra mũno. Tũtaũni tũu nĩ ta rĩrĩ, maĩ mahiũ. Ĩĩ, hau nĩ ũthiaga ũgakora marori maigĩtwo kando. Longonoti. Ĩĩ, Longonoti ndahona. Na ũngĩgakinya Longonoti rĩ, ũgathiĩ hau Travelers Inn ũgeithie Mr Kuria. Reke nyandĩke rĩu gũcoka kwandĩka. Kamau, Mr Kuria wa Travelers Inn Longonot. Kuria, Travelers Inn. Ehe, ehe. Nĩ mũndũ ũkĩmũrora ũguo nĩ tũkũhanana nake. Nĩ rangi wa mbeca. Ĩĩ. Haya. Etagwo Kuria wa Travelers Inn hau Longonot. Haya, Naivasha, Girigiri, Kikope, Pipeline, Salga na Sachangwani gwa Kiprono. Aha. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa barabara ĩyo gũkorwo na matereba maya ma trailer nakĩ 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 rĩ, nĩ ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ gũtũma mũrimũ wa HIV wongerereke na njĩra nene mũno, tondũ matereba maya nĩ mathiaga magĩkerũraga rĩrĩ matũra mau wagweta. Haya, rĩu rĩ, matũra macio twagweta, na mũndekere tondũ ngũmeta ũrĩa metagwo rĩ, kwĩna makĩria ma, kana ndige kũmeta ũguo. Airĩtu, andũ arĩa Aya mendagia kwĩyendia, ĩĩ. Nĩ tuge arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Ũngĩmeta na Metagwo Gĩkũyũ, atĩa? ũngĩmeta na Gĩkũyũ rĩonekaga tarĩ kũmanyarara. Reke tuge kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, andũ makĩria ma 4,000 atumia maoparĩtaga in Nakuru and surrounding. Yes. 4,000. 4,000 ũngĩrũgama tũtuo tũu tuothe ndakwĩra, ndũ Na nĩ marĩ spokesperson, nĩ marĩ mwaria Nĩ marĩ wao. mwaria wao. Mwaria wao etagwo rĩrĩ Daisy Achieng. Rĩu thirikari nĩ ĩkoretwo o taũni icio he harĩa ithiaga hakaigwo kondomu. Rĩu macokete gũthi magaciaga nĩ thiru, tondũ nĩkĩ ũmenye he mũndũ wetagwo, he andũ matũre USAID, nona hĩndĩ ya USAID eheririe ũteithio. USAID eheririe ũteithio rĩ, arĩa makathiaga makĩigaga kondomu kũu rĩ, nĩ meherire. No nĩ ũndũ ũrĩa wanjĩkĩra kĩeha mũno wa kũigua atĩ bara ĩyo ndĩrĩ, gũtirĩ na kondomu rĩ, nĩ mũrutwo ũretwo Paul Kamau, na tũtitarainie. Atĩ nĩ mũrutwo wa St Paul's University. Nĩ ũraigua kwĩna ũnyihu wa kondomu. We Kamau, ambia ũthome. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kĩrathi, kana nĩ kondomu ũrethana nacio bara, Kamau? Kamau. Nĩkĩ ũreka maĩ mahiũ ũgĩtwĩra atĩ gũtirĩ kondomu, na wabatiĩ ũkorwo kĩrathi, Kamau mama, ũgĩthoma we? No thaa ici wĩ bara ũgetha mĩbira ĩyo, ũramenyire atĩa gũtirĩ, Kamau, mũrutwo, student? Nginya wĩrage thirikari atĩ nĩ yagĩrĩire gũteithia na kũrestock. Igua. Nĩwe ũratha thirikari. Yani ũcio nĩguo thĩna ũrĩa Kamau ũyũ enaguo. Ũndũ ũrĩa ũragia Kamau nĩ mĩbira ya condom kũu barabara-inĩ. Na nĩ mũrutwo. Nĩ mũrutwo, nĩ student. Nake nĩ mũkĩigua arathire kwĩyandĩka nginya rĩtwa rĩa thukuru ĩrĩa athomagĩra. Athomagĩra kũ? St Paul's University, Nakuru campus. Rĩu kũratuĩka mũrimũ ũyũ ũrehagwo na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ o ũguo rĩ, wĩtagwo atĩa mũrimũ ũcio? HIV AIDS. Nĩ ũkuongerereka tondũ mĩbira gũtirĩ. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩacoka kĩamakia rĩ, andũ arĩa macoka makahũthĩra kanyamũ getagwo PrEP. Nona PrEP? PRP, PREP. Nĩ gatũ kau? Nĩ gataga keho mũndũ akundaga. Wamenya nĩ ũrathiĩte handũ, wathiĩte, nĩ ũrathiĩte handũ na ndũrahakenera na nĩ ũraigua wĩna guoya rĩ, wakanyua before mathaa 72 mathirĩte, nĩgetha gakwehereria kũrwara mũrimũ ũcio wa HIV. Na Nĩ ta ka tũrerwo- emergency pill. One. Hey, we need a solution. Nĩ tũrabatara solution ya maũndũ maya, Njoroge. Young people ndiroĩ ũũ nĩ maingĩrĩire ndeto-inĩ ĩno mũno. Andũ nĩ maremirwo gweterera mũndũ akahikania kana kwamba kũrĩkia narĩ gĩthomo, ũkorwo wĩna Ĩĩ, gwaku. narĩ ũrĩkie thukuru, wanjie wĩra, ũthũkũme mĩaka 3 ũcoke wĩcirie ũhoro wa maũndũ maya. Kamau, Kamau. Wauma cukuru wathiĩ bara kũrora mĩbira ya kondomu. Eh? Rĩu aya nao mena kĩama Kamau kĩao. Kamau ndarenda gwĩka ũndũ. Ehe, arenda gũtinda kũu bara. Nĩ waigua rĩu mwaria wa ndeto ici wa andũ acio etagwo atĩa? Daisy Achieng. Ĩĩ. Nĩ araiga matirĩ. Ĩĩ, arauga gũtirĩ. Na Kamau arera thirikari handũ ha thome arera thirikari ĩmongerere ĩke restocking. We atĩ nyamũ ici na atĩ nĩ ithambagio ĩkahũthĩrwo rĩngĩ. Hau. Ai, ai, Ndweterere ũhikanie na maũndũ mamwe ndona. Ĩĩ, ndweterere ndweterere ngogoyo. Kamau. Kamau. Kamau ahĩkĩka ahĩkĩka wathiĩ. Wathiĩ. Kamau kawarĩa iembe rĩtarĩ rĩru. Ĩĩ, ndweterere rĩrue Kamau. Ndweterere iembe rĩruhe. Ndweterere ngogoyo. Nĩkĩ atĩ he kiugo ndĩretha nĩkĩagire. Kĩu ũraga nĩ ti kĩega. Kĩu nginya ũraga rĩ ti kĩega. No no ũguo ũraiga rĩ Kamau agĩrĩire gũkorwo thukuru agĩthoma. Yes. University wathiĩ rĩkia thukuru ũkoragwo university just for 4 years. Yeah. Mũndũ onaga tene tuonaga tukĩrwo tukĩrwo tweterere tũkahikania tukona andũ arĩa maratwĩra marĩ akĩgu na marĩ akũrũ mũno. No ũmenyaga maũndũ mau wakinya hau. Wakinya hau. No niĩ he ũndũ ndĩroigire Njoroge, niĩ ndigakararia mũndũ mũkũrũ akĩnjĩra ũndũ. Kwanja mũndũ ũtuĩte maciara onete maingĩ. Ĩ, wona mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ gũkĩra agĩgũtara rĩ, ta mũthikĩrĩrie, nĩ moĩ maingĩ. Ngwenda tũrũgame page 26. Page 26. Ndikana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũgakora tũkambuni tũo twendagia internet. Nĩ tũingĩ mũno, nĩ tũingĩ mũno Nĩ mũno tũingĩ mũno. mũno, ĩ. Ona tũihũrĩtie waya, ũngĩrora waya cia thitima nyingĩ kana itingĩ rĩ. Athiĩ ũgakora andũ aingĩ mũno mena waya, ũkaigua ĩno nĩ ya yellow, nĩ ya kambuni fulani, ĩno nĩ ya black, nĩ ya kambuni fulani, ũguo nĩ nyingĩ mũno. Tũkambuni tũu tũingĩ nĩ tũici. Nĩ tũmĩici. Nĩ tũkambuni tũmĩici. Ĩ, marendia illegal internet. Ĩ. Na matirahĩtũkĩra kũrĩa kwa Communications Authority of Kenya. Kaunti 15 nĩcio ciũrĩte aici a internet. Kaunti ya Meru, kaunti number 1 is Kilifi. Ĩyo ĩngĩ, Mombasa and Kwale nĩyo the highest, nĩkuo kwĩna aici aingĩ a internet. Mombasa, Kwale, then gwoka Kilifi, Meru, nĩ ũraciona hau? Ĩĩ, ndaciona. Embu, thoma icio ingĩ. Kirinyaga na Nyĩrĩ. Others. Kũu kũngĩ nĩ Naikuru, Narok, Nairobi, Machakos, Kajiado, Makueni, Taita Taveta na Kiambu. Andũ acio matirĩ na rũtha na matirĩ na marũa kuma kwa Communications Authority, no magũraga internet makendia matarĩ na marũa, matarĩ na marũa. Rĩu makahinyĩrĩria arĩa mena marũa tondũ kũgĩa na marũa kwĩ goro. He kanda ĩtagwo wa ng'ombe athomithagia athomithagia maũndũ maya. Marũa ti mahũthũ kuona, me goro. No rĩu aya maka atĩa? Makagera njĩra hũthũ. Ĩĩ, nĩ makarega kũrĩha magoti marĩa magĩrĩire. Na marũa marĩa magĩrĩire. One. Na nĩ wĩra wĩ mbeca mũno Njoroge. Ũngĩambĩrĩria gaku koywo tu nĩ andũ 5,000. Nĩ ũguo. Andũ ngiri? 5. Ona ndũkĩmenderie na 2,000. No atonga. Andũ 5,000 makũneage o mweri mũndũ Icio nĩ ngiri mirioni igĩrĩ. ikũmi. Mirioni 10 mbeca theru iragũkora harĩa kamaki icio ikaire thĩ. Haya, hau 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 he handũ ndona ũhoro mwega. CEO wa Equity nĩ ũmũĩ? Etagwo James Mwangi, Dr. James Mwangi. Araheirwo kĩheo kĩnene ĩ. Kĩretwo rĩrĩ Freedom of the City of London. Nĩwona? Egangare London. Ndagĩtarĩ James Mwangi wa Equity. Na kũratuĩka nĩkĩ? Nĩ in recognition of his contribution to financial inclusivity and equitable economic development. Nĩ abatiĩ. Kĩu kĩheo nĩ gĩake. This award is an honorary recognition given to individuals who have demonstrated exceptional service to society, often in areas like leadership, community service, innovation, and inclusion. No rĩu nayo ngathĩti yake gathinĩkĩrĩria rĩ. Ii, ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũndũ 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 ta Gaturĩ kega nĩguo gekĩrwo aracinda kĩheo gako. gĩtagwo atĩa? The Freedom of the City of London. Na kĩheo kĩu gĩtihetwo andũ aingĩ, reke ngwĩre, ta reke ngũhutĩrie na njĩra nguhĩ kĩheo kĩu kĩhetwo aũ. Aya, nĩ kĩhetwo andũ angĩ? Ĩĩ, kĩheo kĩu gĩtiheagwo Oro ũguo. Gĩtiheagwo a wa mbũgũ. Let me reke ngwĩre nĩ amanaheo kĩheo kĩu. Njĩtĩkĩria itu. Kĩheo kĩu Njoroge rĩ, ti kĩheo kĩheagwo akawaya. Andũ arĩa angĩ manaheo kĩheo kĩu nĩ ta Nelson Mandela, Haija, Winston Churchill, Igwema, President warĩ ku America wetagwo Eisenhower, kana nĩguo rĩtamũkagwo, Dwight D. Eisenhower. Kĩanaheo Margaret Thatcher, We? Kĩheo kĩu cabi ĩyo yananengerwo Benjamin Franklin, ona ũyũ angarĩ president wa Arĩ US. Roosevelt, etagwo Roosevelt. Ĩĩ, na gĩkanengerwo Lee Kuan Yew, ũrĩa wathondekire bũrũri wa Singapore. Rĩu Mwangi witũ ena kĩo, ena cabi Dr. ĩyo. James Mwangi na arĩa mekũhota kũmũkinyĩria nĩ ũrĩa andũ kũu aratakuĩ. Ĩĩ, Au. Kũrĩa London ndikĩrĩ Aca, na Equity mangĩkinyĩria. Alex Muhia. Ĩĩ, nĩ ya Mũhĩa, nĩyo nĩ rĩtwa rĩu rĩkũraga. Na mũthuri ũgwĩtwo Simon, Mũkinyĩrie CEO. manager wa Kimathi Street. Mwĩre CEO wanyu congratulations. Yes. Kĩheo kĩu kĩretwo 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 rĩrĩ Freedom of the City of of- London Award. Ĩĩ. Na anengerwo kĩheo kĩu nĩ arakenire. Kĩanjirie kũheanwo the 12th century, Ĩĩ. kĩheanĩtwo mĩaka ngiri ngiri mĩaka 800. Na andũ amwe amahetwo megatũ nĩ ta Nelson Mandela, Churchill na Margaret Thatcher. One aheo kĩheo kĩu ũraugire atĩrĩrĩ, nĩ gũtambũrwo twatambũrwo ithuĩ andũ airũ. It is Africa's time. Africa's time is now. Very good. Dr. James Mwangi, CEO, Equity Bank. Congratulations, sir. Rĩu andũ ta marega kũheo mawĩra thirikari-inĩ nĩkĩ? Nĩ kũrega. Oh, nĩ kũrega. Ĩĩ, maigaga reke matungatĩre mũingĩ na njĩra na capacity icio ingĩ. But mũndũ ta ũcio na njĩra atuĩkĩte minister wa kĩgĩna. Ĩĩ. Ĩ, nĩ Na njĩra mũndũ ta imagine. ũcio atuĩkĩte minister wa kĩgĩna, kana hihi atuĩke governor wa county fulani. Yona president. But there you're very right. Yeah. Ta imagine Dr. James Mwangi wa Equity president of the republic. Ĩ, tondũ tũrathĩnĩka ũgĩ kũu tũgetha mũndũ rĩ, akĩrĩ haha wa Equity. Mabũrũri marĩa mangĩ nĩ marona ũgĩ wake Ĩ. na wĩrutĩri wake, no Yeah. ithuĩ No na araigua gĩkĩro kĩmwe na a Mandela, Mandela, Thatcher, Franklin, Lee Kuan Yew. Ma-president, ĩ. Ya andũ aikĩrwo, andũ arĩa mateithirie mabũrũri mao. Arekĩrwo gĩkĩro kĩmwe nao. Ĩ. Na ithuĩ gũkũ no gwetha tũretha atĩ tũtirĩ Gĩkũyũ mwĩna andũ na mũtiramo. You are very right. Maronwo nĩ angĩ. You are very Na nĩma right. nĩho heragwo atĩrĩrĩ, anga heragwo atĩa? Mũkĩra ndaiguaga kwao. Ndaiguaga kwao, Atĩa? mũndũ mũgo. Mũnabii. Ah. Mũnabii ndaiguagwo Ndaiguaga kwao, aiguaga Yeah. kũngĩ. Yeah. Ĩ, ũyũ wa Equity atugwo. Mũtimuoe mũmwĩre wa Equity ndũke thate tu ũigĩrĩre. By the way, you know, you kama ũraiga ũndũ ũngĩtuĩka. Yes, mũrathĩnĩka nĩkĩ atĩ mũtongo ĩ ũyũ wa Equity aratambũrwo thĩ yothe, ũmwĩre mũnene ũyũ warĩkia rĩ. No cio rĩ, ũngĩona mũndũ ũrahota gũcitia bengi to that height rĩ, nĩ kuonania ona ciringi ya Kenya. Ĩ, bũrũri angĩũthondeka atĩa? Nomenya thĩna wa Kenya ti mbeca kũngania. Nĩ kũramata. Harĩa irutĩrwo rĩ, nĩho harĩ ha thĩna. Gũciramata. Ĩ, nĩũĩ mũbango wĩho mokire naguo mena Dr. Mũnga, ũrĩa warĩ chairman wa Equity, mũbango wĩtagwo Wings to Fly. Yeah? Nĩũĩ ĩteithĩtie ciana cigana, ciana iria ihĩtũkĩire moko-inĩ mao? Hey. Tarĩ ũhoro mũnene mũno. Ĩ, nĩũĩ no yao ya Equity Afya nĩguo getagwo? Equity Afya. Ĩ. Ĩ, no Nĩũĩ yao. Equity twanjirie hamwe nao, tũkũrĩte hamwe na Royal Media. Ĩnĩ he kambuni ithatũ ikũrĩte hamwe: Safaricom, Equity na Royal Media. Nacio ndũngĩmatigithũkania. Ĩ, tũkorwo kĩndũ kĩmwe. Royal Media, Safaricom, Equity. Ĩ, na ngĩra nĩ kambuni ihetwo gĩtĩo mũno Ĩnĩ. na nĩ respected brands. Sawa, twambe tũikĩrie, tũgĩcokera cokerie na ngathĩti ya The Standard. Good. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Weekend ĩno barabara ciothe cierekeire The Icon Gardens, Kenyatta Road, Juja, kũrĩa gũgakorwo na mwago. Nĩ Sunday ya tarĩki 20 na tũgakorwo na Mũgithi Night mpaka che. Rwĩmbo gakundio bila kipimo nĩ aini ta Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge, Ngaruiya Junior na angĩ aingĩ. Gũkũ nyama choma na kanywaji nĩ tu, parking nayo nĩ nene na security nĩ tight. Kũingĩra mwago ũyũ no ciringi 500 tu, ndũkanacererwo. Cerera the Nairobi Hospital nĩ ũndũ wa ũrigiti wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Twĩna marĩgĩtarĩ na nurses mohĩgĩrĩire makĩria ma 650 arĩa makũheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio, hamwe na biplane cath lab ya mbere, ũrigiti wa ngoro na nerves. Oho nĩ tũheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre, motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI marĩa marakuruhania AI na brachytherapy ya kansa ya mũthiori. Centers citũ 6 cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Ndĩrarigwo indo ciakwa ciĩna sorry kĩratũ gĩakwa nĩ kĩa 3 ma 50 na njĩkĩrĩte rita rĩmwe. Wewe nĩkĩ kĩũru nawe? Mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩkĩ ũramũragia? Kĩmũgũrũkĩte mũtũkĩte mũhũraga inyuothe gũkũ i? Tũgũkũhũra tu. No ũcio ũreta mũthuri guo, njangiri ĩyo nĩyo ũreta mũthuri waku. Nĩ mũthenya wa bata kũrĩ Akristiano othe. Nĩ tũgakorwo tũkĩririkana kwambwo kwa Jesu Kristo, na nĩkĩo Jumaa ĩno kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7 tũgetĩkanĩria hamwe na Akristo tũkĩririkana igongona rĩu rĩa goro. Nĩ tũkaina na nĩ tũgakorwo twĩna Father Peter Ken atũthathaũrĩre makĩria ciĩgiĩ mũthenya ũcio. Nake Charles Gĩkunga nĩ agatũtwara njĩra ya mũtharaba. Ti kũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Twaragia off camera tũngĩka atĩ na nĩngwenda ũgeithie mwarimũ wĩtagwo rĩrĩ he retired teacher ũkwendete mũno wĩtagwo Mr. Kariba. Mr. Kariba. Ĩĩ Mr. Kariba. Nĩ wako Kariba? Kariba nĩ wa ndĩmũkoraga Kiambu. Ĩĩ. Mr. Kariba geithĩka mũno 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 mũno. Geithĩka Mr. Kariba. Good morning. Nĩ retired teacher. Nawe wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ Karanja wa Ndũng'ũ. Ah, very Knox Villa. Harĩa Knox Garden Kĩrwara. Na Yũriyũri wa Mĩtumba arauga thigũkũ ĩno rĩ tũkũrĩa cia mĩtumba. Ah, very good. Thigũkũ ĩno tũkũrĩa cia mĩtumba. Thengiũ Yũriyũri na Professor Kĩbico nĩ aranegena atĩ arokire ira aranjaga. Na ndĩrakwĩra nĩ araigire atĩrĩ nĩ ũcio tũkĩruta wĩra nake. Araiga nĩ aretĩkirie Inoro nĩ rũĩ. Professor Kĩbico, good morning. Yes. Nĩ mũrutaga wĩra nake kũrĩa FM. Tũkoragwo nake kũrĩa Inoro FM. Good. Nĩwe balozi wa Nembo kule Olin Sacco, pokeeni salamu. Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji tũkĩrĩkia ngathĩti cia kiumia gĩkĩ rĩ, ngathĩti ĩno yoka metha-inĩ twareherwo haha nĩ Macĩ Njerũ rĩ, ĩretwo The Standard. Yekĩra mbica ya andũ erĩ, ũmwe nĩ ngũmũmenya ũyũ by the way nĩ hokĩte gũkũ nake njĩra ngũgeithie. Ĩĩ ndingĩrigwo nĩwe mũno. Mheshimiwa Rũkũ. Na yekĩra mheshimiwa ũgwĩtwo Cheptumo. Aya erĩ nĩ mendekithĩtio nĩ President William Ruto kũmahe wĩra wa ma-minister. Rũkũ araheo minister wake? Araheo ministry ya rĩrĩ by the way. Arendekithio atuĩke minister wa ya labor ĩrĩa ya ũruti wĩra wa mũingĩ. Ti labor. Ũruti wĩra wa mũingĩ ĩtagwo atĩa? Public service. Public service. Nĩyo ũruti wĩra wa mũingĩ ĩrĩa ĩrarĩ na Justin. Nake madam ũyũ Cheptumo nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Senator Cheptumo rĩ. Etagwo Hannah. Ĩĩ Hannah nake arendwo atuĩke wa gender. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ ciũria iria maroragio rĩ matirahota gũcokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Nake mũndũ gwĩtwo Rũkũ rĩ kũratuĩka atĩrĩ nĩguo ambunge marauga atĩ ndanakorwo a resign gĩtĩ gĩake kĩa rĩrĩ kĩa ũmbunge kĩa kũndũ gũgwĩtwo Mbeere North. Junet Mohamed rĩ akauga atĩ rĩu ministry ĩyo ya maũndũ ma ũmbi rĩ yagĩrĩirwo ĩnengerwo mũndũrũme tondũ ũndũ ũyũ na ithuĩ ũndũrũme witũ no ũmbi. Nĩ nĩ Ngai watũmbire ũguo Njoroge. Ũguo na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa gender tũtige kuona gender tarĩ o maũndũ ma atumia. Na gacoka gatuĩka atĩ atumia manengerwo rĩ atĩ matioyaga ũndũ ũcio serious. Matioyaga nyamũ ĩno ministry ĩno ndĩoyagwo ĩ serious. Koguo ĩngĩnengerwo mũndũrũme rĩ no ĩtuĩke serious. Itakĩ kana arũme nĩ magakĩrũgama ona woman rep. Otiende Amolo nĩwe ũcio ũranegena tondũ wa mũndũ gwĩtwo Rũkũ gũkorwo ataricainĩte ta mũmbunge wa kũrĩa Mbeere North. Hannah Cheptumo akauga atĩrĩrĩ, if girls had economic power, they would not depend on their gender. Mũtumia angĩnyita tũthendi ndangĩ Atĩrĩrĩ, mũtumia atuĩkaga mũtumia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa ombĩtwo, na nĩ tondũ nĩ arakompeo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo mũndũrũme. One rĩu mũtumia angĩgĩa tũbeca twake rĩ, ndegũtinda akĩtegemea ũrĩa ombĩtwo. Very good. Eh? Ta rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, gavana wa Kĩrĩnyaga, na nĩ kũmũhũthĩra ndamũhũthĩre ta mũhiano rĩ, ti mũtumia, nĩ gavana no nĩ mũtumia. Ndũngiuga mũtumia gavana. Nĩ gavana no nĩ mũtumi. Nĩ mũtumia. Akauga atĩrĩrĩ Hannah Cheptumo, if a woman is educated, yes, chances are she will avoid some of these challenges. Tondũ kwaria ma Njoroge, ĩtwarie ma he mathĩna mũtumia kana ciana cia airĩtu igeragĩra nĩ ũndũ ũrĩa mombĩtwo gũkĩra arũme. Na rĩrĩ, na tiga ũguo, nĩ ndanyita kaũndũ kangĩ kũrĩa ũrĩa ũrĩa marauga. Airĩtu aingĩ aitũ rĩ, aingĩ marahika atarĩ na kothi na atarĩ na gĩthomo akĩringithanio na mũndũrũme ũrĩa wamũhikia, mĩeke yake ĩgakundera, ti tondũ nĩ mũtumia, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa eka. One rĩu mũndũrũme ũrĩa no amũnyarire, ĩ mũndũrũme mũru no anyarire mũtumia wake na njĩra ĩyo. Number 2, atumia nao rĩ, he ũndũ ũngĩ haha ndĩrona ũraumĩra rĩ, nĩ mahũthĩraga ũtumia wao gũthũkũma. Nĩ egũkũnyarira na ũthaka wake. He rwĩmbo rwĩtagwo Dictator wa Nyuri. One. Rwĩrĩtwo nĩ wa Waire, mũraya wa Waire Sam, mũtigaire Sam. Eraga Dictator wa Nyuri, watuire ũthaka waku, ũnyarirage arũme naguo. Na rĩti rĩa mbere. Wa Nyuri, watuire ũthaka waku, cirahonyarirage arũme. No nake ũyũ rĩ, ainũkaga ũtukũ thaa 9. Dictator wa Nyuri akarega kũmũhingũrĩra. Njoroge, mũtumia no ahũthĩre ũthaka ũkũnyarira. Ĩni. Nĩ nĩ athaka. Kwaria ma. Ĩ, atumia rĩ rĩ. Mathakarire ĩ. Arabu no ithuĩ twakĩũmbirwo na ithuĩ tũmabuatage. Mũbundi Rĩu no ahũthĩre ũndũ ũcio ũkũnyarira. Atĩ nĩ kamũcara ma handũ hokarorie mũciĩ. Ũ nĩwe ũcio ũkaumĩrĩra ũrorete kĩno. Njoroge. Atĩ nĩ ũkũrĩhwo. Nĩ ũkũrĩhwo mũcara. Ũtindĩte nginya mwako, ndaiga ũtinda mũjengo. Wiki ng'ima ũrĩre keno. Kwa mũndũ. Ũhoro wa gender nĩ mũritũ. We. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, a man would have ensured that gender parity is properly mainstreamed. Women are given opportunities to deal with their matters, but they don't take it seriously. Matikuaga na ũritũ maũndũ mao. Kĩndũ hau nĩ wamakia Kamau. Mũndũ no aneo mũcara atindĩte kwa mũjengo, kazi ya sulubu. Nĩ ĩtagwo ya sulubu. Ĩni wĩra mũritũ. Mwalimu Jago, nĩ tondũ nĩ wĩ gĩthweri, ta njĩra, wĩra mũritũ wĩtagwo kazi ya sulubu. Wĩra mũritũ wa ũkombo. Nginya kware. Mũcara ũcio ũkĩingĩra haha rĩ, kĩongo kĩhũre Wangarĩ. Fatuma. Na kana Nyambura Amina. na mũirĩtu Akinyi. Rwaka. Ũthiĩ ũmũrĩhĩre rent Rwaka. Yani ikarĩte hau wewe no gũthiĩ saluni. Ĩni. Gũthondekwo ndwara. One. Gwĩkĩrwo human hair. Ĩni. Gwĩkĩra body hugging. Ĩni. Body hugging tũkũ tũramanyita. Ĩni. Acoke agũre tũratũ twĩho marekĩra. Oh yes. Ona angĩ ndaigua mathi mathecwo cindano na gũkũ thutha ũkahana matumbĩ. Yani mbia ciaku make itirĩ ruo. Ĩni, he? Itirĩ ruo. Nake akĩrĩ na kĩndũ ũtarĩ. Arũme, kaĩ gwathire atĩa? Atĩrĩrĩ, ngogoyo nĩ tate. Ai, Kamau. No nginya Aca, bana, tate. bana, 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 bana. My friend, bana. Ũguo wĩke atĩa? Ta tũthiĩ page Wetha igĩrĩ na mbia nini. ciake? Yeah? Mũndũrũme etha mbia ciake? Ikũrera ciana. Ciana ciumaga kũ? Kwĩ mũtumia. Arabu. Ti atumia, mũtumia. Arabu. Mbeca cia mũndũrũme nĩ cia mũtumia. Let me tell you. Ti kũndũ kũngĩ ũgatwara mbia. Njũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũrũme age kũheo ciringi 100 ndũngĩmũhe, no mũhiki no ũmũnengere ciothe? Ũramũne 100 ũmuoe kĩ? Nĩkĩ ũrahe mũndũrũme ũkĩmũne 100? Ndathiĩ agethe ciake. Mbia cia mũndũrũme nĩ cia mũtumia wake. Haha kando page 3 rĩ. Kana atumia ake arĩa me aingĩ. Ya? Kana girlfriend ciake akorwo nacio mĩkwĩkũ. Mbia cia mũndũrũme, cama wa mbia nĩkĩ Njoroge? If I'm asking. Nĩ kũhũthĩra, by the way nĩ kũhũthĩra. Na kĩ? Na andũ maragũkenia. He karwĩmbo kainĩtwo nĩ rĩrĩ, na nĩ watũma ndĩgecirie mũno. Kainĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi, keragwo atĩ nĩ ngũgũtũrĩra. Aigaga atĩrĩrĩ, he maũndũ mana atĩ Ngai ombire matũmaga Kamande wa Kĩoi akene mũno. Atĩ Ngai ambire akĩũmba kanyuanji, agĩcoka akĩũmba andũ aya, agĩcoka akĩũmba mbeca. Rĩu atĩ Kamande wa Kĩoi agĩtarĩria rwĩmbo rũu oigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩmũkenagia ta hĩndĩ ĩrĩa arathana, ciũke, Na ka- na kachoma no karahĩa. Ĩhĩ gatumbukiza. Na haha hena andũ erĩ Ona John Ndisho akũmũkipa busy. John Ndisho akiugire ndĩmerũkaga. Andũ acio matarĩ hakuhĩ. Yeah. Nĩguo mo nĩ Ngai watũmbĩire andũ aya, reke Ndikĩroraga. tũmende. Ndikĩũĩ. No, you are known to Ndikĩroraga. Ũtuĩkaine. Nĩwe kiugo wanjũrire gatũmire Gen Z manjokerie ũru mũno, maraigire atĩ nĩmoĩ kũrĩa mbia ciakwa ithira. Inyuĩ Gen Z inyuĩ, haya, page 3, rũgama page 3. Page 3. Ndĩrwa njũrie ndibetaga na ndinyua njohi cithiaga kũ. Ndĩrathire ndĩrathoma comments ya Gen Z. Aya, Ngai. No nĩ matirarumana. Aca. Ah. Maraigire atĩ nĩ ahiki. Haya, tũthiĩ page 3. Page 3 kũrĩa Kamandũra nĩkĩ gweka? Tamaka nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ, nona hau heka junction koru mũno ka Kamandũra nginya harĩa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ Road, Ngarariga, Kamandũra, Limuru, ehe. Rĩu mapasta maragũire bara kũhoera, kũhoya gũtheria bara ĩyo. Na athuri a kĩama maracoka kĩama maracoka oho kũhoera barabara tondũ mareke ngwĩre Nĩ hakĩtĩkĩte andũ nĩ mĩtino mĩũru nĩ mũno. horagĩte andũ aingĩ mũno, no na tũkĩhoyaga rĩ, na kũhoya nĩ kwega rĩ, what else can be done? Nĩ gũtwarithia ngari na kĩharĩro. Na nĩ thirikari nayo nĩ atĩa ĩngĩka? Nĩ gũtuĩra hatua Nĩ arĩa ĩkĩrwo nginya mĩtũrũ barabara ĩyo, nĩ ĩgĩkĩrwo mĩtũrũ, bump gwitũ mĩtũrũ tũmĩtaga bumps, nĩ ĩkĩrwo mĩtũrũ nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgekwo nduo. No ndũĩ bumps itiĩkĩragwo ũguo, Njoroge. No gũgĩkuire andũ. Bumps itiĩkĩragwo, mĩtino ti kwaga bumps, nĩ gũtwarithia ngari ũru. Let me tell you, 90%, na nĩ Kamau oiga, 90% ya mĩtino ya Kenya makorwo mahĩtia ma ndereba. Kũrakuire andũ 12 in a record 24 hours. Nĩ ithuĩ ndereba. Na nĩ gacigĩrĩra na nĩ gapati kau kanini ga bara. Nĩ mahĩtia ma ndereba. Niĩ nĩguo njũĩ, kwaga kũhe ndereba iria ingĩ gĩtĩo bara, overtaking, overspeeding, gũtwarithia ngari ũru. Ndereba wanyita ngari ũngĩmenya nĩkĩ ũreka na macini ĩyo rĩ, mĩtino mĩingĩ no tũnyihanyihie. Rĩu bunge ĩrerwo atĩrĩ page 4 atĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia andũ aya erĩ rĩ, atĩ ĩtuĩkĩte lame duck, yani ndĩreciria ndĩreĩcirĩria gwĩtagwo atĩa? It cannot think on itself, for itself. Yeterire ĩcirĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Atĩ yo no gwĩkĩra thaĩri. Njoroge, nĩ tũthiĩ page rĩrĩ, page 6. Nĩ tũthomire ũrĩa andũ marahenio magathiĩ kũrĩa kũneana higo ciao. Icio Mũndũ akaneo ciringi 250,000, no higo ĩrendio 3,200,000. Ah, kũratuĩka thibitarĩ wa Medihill wĩ riboti-inĩ, ĩrathuthurio makĩria. Tũthiĩ tũthiĩte. Tũthiĩ nginya page rĩrĩ. Marona tũkĩrũga rĩ nĩ Tũthiĩ maima page ngathĩti-inĩ ya 13. maima ngathĩti-inĩ ya Nation. Rũgama page 13, Njoroge. Nĩ hondĩ. Twambe tũrũgame page 12, sorry. Page Page 12, tuone mbica ĩ haha na ti ndeto njega ici. Page 12, Njoroge, ĩno nĩ ndaraca, ndika nĩ yekĩrwo. Tuone. Ndaraca. Ndaraca ĩno ĩ haha. Ĩhũthĩragwo nĩ athii a magũrũ magĩtuĩkania rĩrĩ magĩthiĩ ĩ harĩa Aga Khan School and Safaricom headquarters, Waiyaki Way. Andũ magĩkĩra bara ũguo, gũkĩra bara tondũ Waiyaki ĩ bara igĩrĩ. Ta menya ĩ ĩgathiĩ ĩkaiywo cuma ici cia mwena cia kwĩnyitĩrĩra ngiriirũ. One na ndaraca ĩno ĩhũthĩragwo nĩ twana twa cukuru wa Aga Khan na Mũgũga, mĩkaiywo cuma ici cia mwena ĩhana ũguo kĩbege. Ũtare ũtare ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho kana kangĩikio nĩ kangĩ. No nĩ ĩno nĩ highway, ũcoke ũnjĩre atĩ Ona rĩu tũkĩhũraga thirikari rĩ, akenya igua ũrĩa kũrerwo. Na nĩ twathũkire Nĩguo ũrĩa mũno. kũrerwo, yes, times are tough, nĩ ma maisha nĩ maritũ, nĩ ngathĩti nĩ ĩraiga ũguo, but stealing safety features is totally irresponsible. Ũraiya Rĩu ũraiya tanjĩra haha twana tũngĩikania ũguo tũkiumana haha, nake mũndũ ũngĩ na gũkũ na ngari ũkĩte augĩrĩirie, ũyũ ti mũtino. Kwanja ndacokire kuona atĩrĩrĩ, he tũ video twekĩragwo twa ũrĩa nyamũ ici ciyagwo, wonaga mwanake mũgima, mwanake mũgima aroka akehiũria nako, akehiũria nako. Agakua. Kaima rĩ, agaikia bagi-inĩ, agathiĩ. Rĩu rĩ, mwana wake angĩcoka agerere haha agwe rĩ? Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩkĩrorio Kamau rĩ, tũgweterera kana kagwe kamwe nĩgetha Nĩgetha waige tuĩke. twateng'era, nĩgetha tũteng'ere? Aya, arabu namba 2, nĩkĩ kĩngĩ tũngĩkĩra tiga icio cirakĩiywo? Ici gĩkĩrwo mĩigua kana tũcuma ũtangĩka atĩ ũtangĩ ũta no tondũ kagĩrĩire gwĩka kwĩnyitĩrĩra rĩ. Kana hangĩkwo atĩa, tondũ wekĩra cuma ĩiywo nĩ kũrĩ tũ plastic gwĩkĩra nĩ ũgwati. tũngĩkĩrwo, waga gwĩkĩra nĩ ũgwati, kana hakwo rũthingo basi kahiga. No menya ici nĩ ciana nini iteng'eraga haha. Kahota gũteng'era kahiũke. Ndona nĩ thukuru cia primary cia Aga Khan na Mũgũga. Kana ihiga rĩrĩ rĩa bambatio rĩguo rĩkinye at least. Guardrails ici nĩ kũiywo ciyagwo, ti atĩ Nĩ kũiywo. ciĩkĩragwo. Ciĩho ikaiywo. Nyamũ ĩno tondũ haha nĩ highway rĩ, ĩiyagwo thirikari ĩkũ? Nĩ rĩu rĩ, thirikari no ĩkorwo handũ hothe kweri. Mũkenya wona mũndũ ũngĩ akĩiyora agakũmwĩra nĩkĩ? Ũmũũria akũgũthe na tige akũruma, egũkũringa na cuma ĩyo na akũrume. Na thirikari rĩ, thirikari nĩwe nĩ naniĩ. By the way, thirikari ti gĩthuri atĩ gĩkoragwo gĩikaire harĩa. Andũ meciragia thirikari nĩ Atĩ president. mũndũ ika aca. Thirikari Thirikari nĩwe naniĩ. Yeah. No rĩu angĩkorwo kĩndũ ta gĩkĩ ma kĩrathondekwo nona Safaricom ĩgeka wega mũno haha. I mean, surely, wa Kenya. Ona Kenya, ona Kenya twina thina, ona tukinegenaga ri, we have a problem. As we have a problem. Page 13. Tondu mundu raia na ndungiya gutiri hindi ungikora ati haha haikarite mundu ucio tu raia ni hari andu mahitukagira ho. No raia mari oha. Mari oha riu thina ni umuria kuringana nayo kana akwire kiugo kiuru we. Nduru wakora mundu handu wakuria kana ni kwanyu. Nduru wakora mundu handu ukamwira niki ureka ugakuri kari kwanyu. Ona mbeca cia thirikari ciake kwari yuru kaigua nginya atongoria anene makiuga ati pesa ciako cia mama yako. Ni cia thirikari, ni cia muingi. Nduru wacokerio uru ni mundu wa matatu. Rimwe riake. Awa mbugu. You know they drive in chaos. Rimwe riake. Ni mundu ru anginuma no guthie thia. I just look at you and go. Ni una riu unginuma wega na nyone kwenda kunuma undakarie. I will not give you the fodder. Ndigũkũhe chance ya riri ya gũgũkenia na gũkuonia ndarakara. Njoroge nĩ tũthiĩ page 13. Yes. Tondũ President Uhuru na President Ruto nĩ megũcokia ciringi tiririoni 7. Kũratuĩka ciringi tiririoni 7 rĩ. Iria makombete na tũtirona ũrĩa ciĩkĩte. Kũratuĩka Uhuru wa Kenyatta rĩ. Githĩ ti ũrarĩ President Ruto akĩgoka? Uhuru nĩ akombire tiririoni 4. Ciringi tiririoni 4, nĩ wanyita tiririoni 4.6 trillion. Na bilioni 600. Akombire kuma 2014 nginya 2022. No ngirira ciĩkĩte ndũraciona. President William Ruto ena mĩaka 2.5 na nĩakombete 2. Tiririoni 2.5 o mwaka tiririoni. O mwaka tiririoni nĩ atiekĩte nacio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ. Thirikari ya Ruto rĩ, tarikĩrĩria, the Treasury is accused of enabling illegal borrowing, contributing to Kenya's igakinya 11 na with annual repayment averaging at 1.7 trillion. Ruto arabocwo kũrĩha 1.7 trillion ya kũrĩha thirĩ. One, arabu rĩ, ciekire atĩa? Mheshimiwa Ndindi Nyoro thengio nĩ kĩũria kĩu. What did the money do? Mũingĩ nĩ ũtwĩre kana nĩwonete mbia icio. Mheshimiwa Ndindi Nyoro akauga atĩrĩrĩ, ndũngĩkomba ũrĩhe ngombo. Cikuma kũ? Njoroge, nĩ megũtwĩra. No, ici nĩ cia mũingĩ. Nĩguo either mũhihinye andũ tondũ no nginya ikĩrĩhwo. O igĩkinyagĩrwo rĩ. Tondũ nĩ gũgĩkinyĩrwo, nona nĩ igũkinyĩrwo. Ĩ tondũ aikorwo 4.6 ici ciakombirwo na tũtiraciona rĩ. President Ruto nawe wakomba 2.5 trillion ati ũrĩhe ngombo icio. Ati ũkombe nĩgetha ũrĩhe ici rĩ, nĩ megũtũ. Either matwĩre kũrĩa cirĩ, tondũ nĩ cia mũingĩ, kana matũne. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ciringi tiririoni 4 Kamau rĩ. Tiririoni 4 na ngiri 500 na bilioni 600 rĩ. Tũtingĩrĩ na thĩna wa gĩthomo, gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩha thukuru, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩha thibitarĩ. Na nĩ Kenya, tareke njĩre president ona maũndũ, ona ndageke maũndũ manene. President ũratiga gwĩka maũndũ manene, ona ũgakĩrikana na kaũndũ kamwe, rĩha rĩhĩra andũ thibitarĩ, na ũrĩhĩre gĩthomo, na ũrĩhe gĩthomo. Ma mangĩ mothe ya bararĩ tũrĩakaga o kahora mbeca cioneka, no gĩthomo nĩkĩo kĩhinyĩrĩirie andũ arĩa aingĩ, aciari arĩa aingĩ, na thibitarĩ nĩcio ihinyĩrĩirie mũkenya. Rĩu andũ aya atongoria aitũ rĩ, ici 4.6 trillion nĩ tũgũcienda, na ici 2.5 trillion rĩ, anga ũrakomba nĩgetha ũrĩhe thirĩ rĩ, tũtigwĩtĩkĩra. Na ũreka wega mũno ũkĩaria ũgĩkaga ũũ, ũkĩgũthagũthaga metha, tondũ andũ arĩa mamathitangĩte rĩ, nĩ arata aku. Niĩ nĩ nguga haha, niĩ Okiya Omutata ti mũrata wakwa, ndimũĩ, yani tũtiũyaine. Etagwo Busia Senator Okiya Omutata, activist ũgwĩtwo Nyakina Gisembe, Bernard Mushiri, UK based Kenyan Karanja Matindi, na Nakuru Surgeon Magare Gikenyi. Ũrĩa ũtũraga igoti-inĩ. Nĩo mathiĩte makaiga atĩ thirikari ya Uhuru nĩ yakombire ciringi tiririoni 4 na bilioni 600 na nĩ mekwenda icokio, na Ruto agĩkomba 2.5 trillion nĩ marenda icokio. Na makombire without legal backing. Mahũthĩrie watho ũrĩkũ gũkomba mbia icio? Na Kamau ndũgathake na tiririoni. Na ciakombwo ciekire atĩa? Nĩ wanjĩrire bilioni nĩ thĩnjagĩrwo. Tiririoni nĩ bilioni. Milioni. Milioni. Woe karũndo ka bilioni ũkaige haha. Kwĩkora tiririoni 1 rĩ, no ũhe andũ milioni 1, o mũndũ milioni milioni. Bilioni 1 kĩrĩ mbia nyingĩ mũno Njoroge, ũngĩ nĩ ũtangĩgĩthĩna, ũtagagĩthĩna rĩ kana rĩ. Ĩ nĩwe ũngĩnengerwo ciringi bilioni 1 ima ciringi wĩrwo ũtare ũikaire hau, ũgũtara mĩaka 37 ũtarĩ wokĩra. Kau nĩ ka bilioni. Ĩyo nĩ bilioni. Rĩu tũraria ũhoro wa trillion. Yeah. Nĩ megũtwĩra kũrĩa mbia ici irĩ. Ici nĩ tũkwĩrwo. Tondũ twĩna thirĩ wa tũrendwo tũrĩhe 13 trillion rĩ. 13 trillion mũkenya ũreciria ũrĩa ndĩreciria rĩ, ko 13 trillion no cihũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire, ona citikaiywo ciothe ciywo just 30%, 70% cirutithio wĩra rĩ, tũtingĩ na mathĩna marĩa twĩnamo. Ko supportaga ũici? Ndĩ nĩ gũkĩiywo ikĩiyĩtwo. Tondũ wauga atĩ ona itikaiywo. Nĩ ndĩraigua kũratuĩka atĩrĩrĩ, Citakagĩrĩire kũratuĩka kũiywo. kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ cikoretwo igĩthiĩ to a bottomless hole, kĩrima gĩtaihũ Irima rĩtarĩ mũthia. Rĩtaihũraga. Ĩ. Rĩtirĩ mũthia, no no gũitĩrĩrwo. Ĩ. Irima rĩrĩ rĩtikaiyũra. Karĩ kĩ ciĩkaga? Ĩ. Nĩ mũcionaga kũu matũũra-inĩ. By the way, adimiro, nĩ muonete matiririoni maya hau magumu, eh? Eh? Njarĩ mbemba, nĩ muonete mbeca ici kũu Nyĩrĩ? Nĩ ũcio ũngĩ tũĩ, mwarimũ Mũigai, nĩ wonete mbeca ici Laikipia? Mr. Who, Mr. Wambugu, nĩ wonete mbeca ici Rwai? Captain Muigai Njoroge. Yeah? Kĩrũĩ wa Kĩmiri, nĩ muonete mbeca ici Ngando Ndagurĩti? Yeah? Mũrata ũyũ waku wa kũrĩa Gĩthĩga. Wa Gĩthĩga, wa Gĩthĩga, ndĩ wa Junje. Ĩ, nĩ Wa macionete Junje. kũu? Nĩ muonaga kĩndũ kũu Gĩthĩga wa Junje? Eh? My cousin Thĩnji Banana, nĩ muonete mbeca ici? Njoka wĩ Gĩthũngũri. Nĩ mũcionete? Kamau wa Kware kũrĩa Thĩka. Njogu wa wa Membry Motors wĩ haha, gwĩtagwo atĩa haha, hetagwo atĩa? Membry kũu nĩ gwĩtagwo atĩa? Kũu nĩ Rũirũ. Nĩ Rũirũ. Acio Nĩ mũcionete? Ĩ, acio nĩ macionete. Acio no macione. Charles wa Sabasaba wĩ kũrĩa Keno, nĩ muonete mbeca icio? Ĩtatwĩrĩire kũrathire atĩa mũbira? Mũbira, Arsenal ĩrathakaga na timu ya Real Madrid, nayo Inter Milan ĩrathakaga na Bayern Munchen. Arsenal nĩ ĩrahotire Real Madrid na bao 2-1. Icio nĩ kuga nĩ bao 5-1 in terms of aggregate. Ĩ, tondũ rũciũ ndũgagĩtwa cia mũbira. Rũciũ twĩ Good Friday. He mũndũ wa onegena mũno anjũria, "Was Keno necessary?" Rora harĩa tugire mũndũ ũkorwo na Na kũndũ na ũgakoma kũndũ ũgatwara na mbeca kũndũ. kũndũ. Ĩ. Rĩu ũyũ rĩ, ũyũ nĩ Nĩ ũndũ wa Keno. Ĩ, Nĩ ũndũ wa kũgweta Keno. Ĩ, tondũ nĩ Keno based, Keno based Ah, nĩ ndanyita. Keno based, nĩ wanyita. Ĩ. Noria no nginya mũgwete Keno, nyendete Keno na Keno. Atĩrĩrĩ, andũ maroria atĩrĩrĩ, Kamau Araneti aranjũria atĩrĩ, ndagĩtarĩ, mbeca ici ithiaga kũ na nĩguo uchumi ũtũikarĩire? No menya we nĩ ũrathaka na 4.6 trillion. Icio nĩ mbia nyingĩ mũno, icio nĩ mbeca itahana mbeca. Professor David Njoroge, geithĩka Ona mũno. tuĩka kwĩ andũ thĩinĩ wa thĩ makona mbeca nyingĩ gũkĩra icio, mũndũ ũmwe. He mũndũ ũkinyĩte trillion gũkũ Kenya? Kenya tũtirĩ, Kenya ndiũĩ kana nĩ tũrĩ trillionaire. Tondũ acio nĩo billionaire. No mũndũ- Kenya nĩ kũrĩ millionaire, no billionaire ona ti aingĩ. Na ĩ billionaire tũkoragwo igana. Ti aingĩ. Kĩndũ tũtikinyĩte 1,000. Ti aingĩ, ti aingĩ. Tũtikinyĩte Ti aingĩ. 1,000. Billionaires ti aingĩ. Kenya ngĩthome No ndũmĩrĩri ũrĩa cigana ũrĩa ũna nĩ harĩa. arĩ mbeca nyingĩ gũkĩra icio tũragweta. Oh. Elon Musk. Ĩĩ. Ũcio mbia nyingĩ. Ona ũyũ wa Facebook etagwo atĩa? Wa Facebook etagwo Zuckerberg. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mwatũmire magatonga ũguo. Mũthenya ũngĩ gũkĩũria nĩ mũthenya ũrĩkũ? Ũmũthĩ ti Thursday. Aya, Kamau. Ũmũthĩ nĩ Kamau, wa ngeithĩria kana. Thuo wa Mathenge wa ngũkũ, ngeithi kuma Zurich, Switzerland. Ndanatwĩra rĩtwa rĩake. Ĩĩ, no aiga Kamau, aiga Kamau, andĩka YouTube. Ngeithĩria Thuo wa Mathenge wa ngũkũ. Ici nĩ ngeithi kuma Zurich, Zurich, Switzerland. Kikiwapu araiga nĩ anaiga matimũĩ wega, no Sara Gathoni araiga Arsenal team kubwa. Mũndũ ũngĩ ũretwo Mĩrĩ, ndigũthoma icio cianyu, maũndũ manyu personal. Njoroge, Kenyatta Road Super Highway Estate twĩ thayũ biũ mũthenya ũyũ wa Holy Thursday. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peri wa Gakai. David Machari araiga Njoroge na Kamau mwĩ sawa, no kũratuĩka atĩ ĩno itũ ĩna ga scratch kidogo, no nĩ ndĩramenya mabundi ma mĩtambo gũkũ ithuĩ ndũkĩ makoragwo me top notch. Ĩĩ, nĩ Kaũndũ kaũndũ megũthondeka. gegũthondekwo. Ona Wacira kũrĩa Rwai-rĩ, na nĩ atũgeithia, thengio Wacira, arauga atĩrĩ, ai tũcionagĩra magathĩti-inĩ, no Rwai itikinyĩte, tũtionete kĩndũ. Thengio mũno Wacira, na nĩ ngũgwetha ndoka na kũu Rwai, he tũ story ndĩrenda ũheange twa matũra macio. Ĩĩ. Haya, Kikiwapu ngũcia nĩ shabiki wa Chelsea, aranjĩra atĩrĩrĩ, matirenda gwĩciria ũrĩa ndovu ĩrekire hwaĩ. Ndovu nĩ Arsenal. Oh. Waigua mũndũ agweta ndovu rĩ, Nĩ Arsenal. ũkamenyaga nĩ Arsenal. Macabiki mothe ma Arsenal, geithĩkai rũcinĩ. Dennis Kamau araiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkaroka Kamau nĩ arigire nĩ arĩamũkagĩra andũ arĩa maraima rũraya airport. Atĩ kana nĩ ũgũthiĩ kwamũkĩra ũyũ ũretwo David Kama, Dennis Kamau. Kamau ananikujia airport ama? Anafika saa ngapi? Taje, anafika saa ngapi? Aretwo Jamaa? Dennis, aretwo Dennis Kamau. Arauma kũ? Ndanaiga kũrĩa arauma. Na ndarauga nginya thaa iria gũkinya. Ĩĩ. Rĩu ngũkĩmenya na kĩ rĩu, to ngĩthire thaa ici ndinde na kĩbaũ Dennis Kamau. Angĩaigua arakinya thaa cigana ningĩ amuoya. Ah, thaa ici niĩ ndiramba kwehera haha, ũkamba kũndiga haha Kamau. Nĩguo. Tũkona ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkĩrora ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ na gũcokia ciũria iria andũ menacio ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Thaa ici kwĩna kwanja rĩera rĩhehete ũguo. Ira he mũthuri tũracemanirie nake Njoroge ĩ, na nĩ arangarũrire meciria na njĩra nene mũno. Nyanjĩria maũndũ itaroĩ. Ndĩkwĩraga o kahora kahora. Ĩĩ, arabathomithirie gĩthomo kĩnene mũno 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 mũno. Mũthuri wĩkangĩtie tũmatukũ na nĩ Mũgĩkũyũ arĩa marĩmire tene. He tũmaũndũ aranjĩrangire twega mũno. Ũngĩnjigua rĩ, nĩ tũndũ tũngĩtũma mbũri ĩkomere ndara. Ndara. Kĩa mũico, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũtarĩrie ũhoro wa mũbira wega, ndagĩka ĩmwe tu nĩ kũigana. Arsenal ĩrahotire timu ya Real Madrid, rĩu ĩgacemania na Borussia Dortmund thĩinĩ wa ngucanio ya semi-final ya Champions League. Nayo Bayern ĩrahotwo nĩ Inter Milan, rĩu Inter Milan ĩgacemania na Bayern Munich na Barcelona thĩinĩ wa semi-final ĩyo ĩngĩ. Ahotani a semi-final icio nĩo magacemania final ya Champions League. Thengio. Niĩ ngĩcokereria ithaa rĩa mũico rĩa Inoro rũcinĩ, tũkorwo na atongoria kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited magĩtwĩra ũhoro wa kũigithia. Ĩgũkorwo ĩtabarĩra ndĩhĩre ya ũigithia kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Njerũ Thiga, geithĩka mũno, good morning. Aranyonera Apostle Paul Mũgeithia. Tũracokereria na Dr. Ann Kamunge thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ndũkwenda ngũgeithia cia ndama? Ndama, mũgeithie mũno ndama. Ĩ, ndama nĩ ageithĩke. Ĩ, ndama geithĩka. Yes, ndama salimika. Ndama asubuhi. geithĩka na Easter. Ĩ.